Nĩ tarĩki 22 mweri wa Januari mwaka wa 2025 o harĩa hothe ũngĩkorwo gĩtamũkĩra mwĩroreri wa Inooro TV twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra nĩgetha tũkũmenyithie maũndũ maingĩ marĩa tũgũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kansa ya njĩra ya ũciari. Mweri ũyũ wothe wa Januari nĩ mweri wa gũtambia ũgĩ na ũmenyo wĩgiĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa andũ mangĩhota gũkorwo makĩmenywo tene kana ũrĩa airĩtu na atumia magĩrĩirwo gũkorwo magĩthũrimwo nĩgetha mũrimũ ũyũ wona wanyitikana tene magakorwo makĩrigitwo. Ũhoro wa magathoni na toguo watarĩria nĩ mũrimũ ũkoretwo kũratuĩka kũringana na honge cia ũgima wa mwĩrĩ atĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya njĩra ya ũciari nĩguo mũrimũ ũrĩa ũgeraga andũ ngero na njĩra na gĩkĩro kĩnene nĩguo ũcũngagĩrĩria ikuũ nyingĩ mũno kũrĩ ũringithanĩtie na mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ ya kansa. No gũgatuĩka atĩ mũrimũ ũyũ korwo no ũmenyeke gatene ona nĩguo wĩ raithi kũrigita gũkĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Na ũririkane thirikari gathoni nĩ ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhinyĩrĩria mũingĩ makĩria aciari metĩkĩre ciana ciao makĩria cia airĩtu ithecwo njanjo ĩtagwo ya HPV nĩgetha atĩ nĩ kũmateithia kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio gũkanyita mũirĩtu ũcio mĩaka-inĩ ya hau thutha. Na nĩ ndereti gĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ nĩ tũgũkorwo gũkũ studio tũrĩ na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha matwĩre ũhoro wĩgiĩ njanjo ĩyo na ũrĩa mũndũ angĩmenya ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũcio wa kansa ya njĩra ya ũciari ũtanakinya ikĩro cia igũrũ makĩria ũndũ ũkũgitĩra mũndũ hinya. Na no tũgũcoka tũigue kuma kũrĩ andũ magereire thabarĩ ĩyo ya mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari na thutha-inĩ makarigitwo na makahona. Tũigue kuma kũrĩ o thabarĩ ĩyo ĩkoretwo atĩa. Na nĩ maharo na nĩ wega gũkorwo tũkĩigua ng'ano cia mwĩhoko nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ werwo wĩna mũrimũ wa kansa ndũgakorwo ũkĩona tarĩ riboti ya gĩkuũ waheo. Kũrĩ na andũ aingĩ makoretwo magĩthiĩ mũtaratara-inĩ ũcio wa ũrigitani wa kansa itiganĩte na magakorwo makĩhona. Na nĩkĩo thirikari ĩthiaga na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya bata wa mũndũ gũkorwo agĩthũrimwo nĩgetha wona amenyekana o tene agakorwo akĩrigitwo. Nĩ ũhoro wa ma. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro tũtemerwo matemo ma mohoro marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ nĩ gathoni wanjĩhia niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ na no tũgũgũthikĩrĩria nĩamu andĩki aitũ marĩ hau hanyu itũũra-inĩ na no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra nenda citũ ciothe cia Inooro TV. Kĩambĩrĩria na marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ endia a mĩarĩro mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ makomithĩtie itua rĩa thirikari ya kaunti rĩrĩa rĩendekithĩtio macoke kwenderia mĩarĩro yao cocoro-inĩ. Maugĩte cocoro ici gũtirĩ na biacara ingĩrutĩkĩra kuo ũguo watho ũyũ nĩ wa kũmahinyĩrĩria. Oho marauga matingĩiganĩra cocoro-inĩ ici marĩ othe na koguo maroria thirikari ya kaunti ĩno ya Nairobi gũcokera watho ũyũ rĩngĩ. Muthoni ũrĩa nĩ ũmwe wa endia a mĩarĩro mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi no hĩndĩ akorwo akĩhingũra biacara yake. Nĩ atarĩirie kĩeha kĩao kuma thirikari ya kaunti yaiga mehere mĩkĩra-inĩ ya barabara itiganĩte cia mũciĩ wa Nairobi makenderia cocoro-inĩ, akiuga wendia wa mĩarĩro nĩguo ũmaheaga uboco wao wa o mũthenya. Sasa ni wakati wa kurudisha watoto shule. Kama mimi niko na watoto 3, hakuna ule mwenye nimerudisha shule hata mmoja. Kukula ni shinda, kulipa nyumba ni shinda.
Watho uyu na uria uratariria cocoro iria ibatie gutabanĩrio biacara ni umenereirio na njira nene, onjoria makiuga ni ngunderu na matingĩiganĩra. Sema Mbagi Street hakuna ni zile zenye zinapita mashokora. Hata hakuna mtu mwenye anaweza pitia, tena hatuwezi tukatosea tu. Ona kuri oguo no ta kuri na njatukano gatagati ka onjoria na amwe a atongoria gikundi-ini kia endia a miariro. Tigwici he mundu tuoya mateta maitu. No taguo moka inyu andu a media mugatuoya. Mugathi mugatwara mateta maitu. Gutire mundu huko CBD ni kuri Hawkers Association iria koragwo na chairman, treasurer, secretary na ni kuri SG. Runi ngoro de personal assistance wa secretary general na nitukoragwo tukirutithania wira na Hawkers either kana ni matha kwagĩa na issues aka address taruo na historiaria City Hall ara address mathina maya makoretwo kwa thiini wa office ya governor. Thengia wa thirikari ya county no kuga mutaratara uyu ni njira imwe ya gucokia riri wa mucii munene wa Nairobi kwaya gukorwo hihi ni muthako umenyeretwo wa kiuteti. Andu a hindi ya campaign ni magoka matucokie no magatucokia no magatucokia na riu ri gitumi gya kumaturuthe tha ici macoke matucokia hindi iyo gitutigakorwo tukihinga nduka ciene kana bara. Alisema nikiingia kazi hawatasumbuliwa, si hao ndio mwenyewe ndiye anatusumbua. Watho uyu wahitukirio thutha wa thirikari ya county no gwitikira endia aya gutabania biacara ciao mathaini ma hwaini kwambiriria thaa 11 kinyagia thaa 4 cia utuku tucira-ini twa athii a maguru guku o mwendia agitigana na uria ungi na futi 3. Ria gwatuikire ni kuma thaa 10 nginya utuku ri ni gwokire andu ingi makihinga no ni kuri andu aria tene iri gukaya ni nume endia a miariro guku mucii munene wa Nairobi riu ni metetie giikaro kia hamwe na thirikari ya county no makienda gwetha kihonia. Ngiribotera ceceni ya Inooro TV nie njitagwo Nyambura wa Muiruri. Andu matanyihiire 300 kuma itura-ini ria Magereshe mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri ni makinyeirio thitima rungu rwa mubango wa utambia wa thitima matura-ini, mubango uria utanyite gukinyeria matura makiria ma 50 thitima matura-ini matiganite ma mukuru-ini. Muingi wa itura riri ugitariria uria ugukorwo ukigunika na thitima ici. Kwa makiria ma miaka 50 aikari aitura ria Magereshe gicigo-ini kia ubunge kia mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri matire makinyiro ni thitima micini yao. No riu thina wa wagi wa thitima ni mukinyu muthia thutha wa mubunge wao John Kagucia kumatambiria matura-ini maya. Ni itura rikoretwo ritigirirwo na maundu maingi, itura riri ritire barabara, itura riri rikoretwo na mai kwa ihinda, itura riri rikoretwo na thitima, koguo turenda ku make sure ati itura riri nitwarigucia ona rio rikinyarire na matura maria mangi tondu ni kundu koguo guku ni makoretwo makiri na thina munene. Muingi ugitaria mathina maria ukoretwo kigerera ni thina wa thitima na mieke ya gwikuria iria makoretwo makiurwo niyo. Ciana itirathomaga irana thina mundu ona turageragia gwakia tunyamu tutu turagura tutuka-ini twakia tukahora tutiri na kindu gia gucanja turona wakinya-ini tugithie no nduma anja no nduma we utara thitima muno wagirire mai kianda undu mai ni mena mferethi no matingikinya mucii riu na thitima no wayo kwa mai makinya mucii twakiuga ni wega muone mwecimu akagucia uu ni undu mugeni muno kuri thitima utie twaciona ithuĩ twina matuko maingi muno kuma ria thitima tuigwe ni ciguka ni miaka mingi no mwecimu aciikira rimwe ciana twakaniria mwaki wa thitima tuona utheri nginya barabara ya Magereshe na ni bebaũ-ini tuona utheri wothe. Ngai amurathime na mwike wega. Gukihana uguo mubunge Kagucia arauga micii itanyihire 3,000 niyo igukorwo ikigunika ica ikuhi na mutaratara uyu. Turatangeti gwikira micii makiria ya 3,000 na magana meri ma 80 niyo micii ira turamba gwikira. No target itu twikarikia project ino ya gwikira micii othe mukuru-ini ni target micii 10,000 na koguo ni kuonania turi raini-ini no tuthiete wega. Andu-ini Inooro TV kuma Magereshe gicigo-ini kia ubunge kia mukuru-ini kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Mihango ya gwetha mwiri wa murutwo umwe wa University ya Masinde Muliro urerekana arakuire agithambira no irathie na mbere na riu eigirite thiku ya gatatu. Njorua cia uthambiri no ithiete na mbere na gwetha mwiri wa murutwo ucio. Nowe na kuratuika mathiete guthambira na arata nowe agikihotwo ni mai. Aciari a murutwo uyu na arata ake marathie na mbere na kugieka kuona kuma
muthenya wa kiumia marokaga rũĩ-inĩ rũrũ gwetha mwĩrĩ wa mwendwa wao. Rĩu morĩtie thirikari na honge cia gũthaitĩra andũ hĩndĩ ya mĩtino gwĩkinyia kũmateithĩrĩria, kuona nginyagia rĩu maratwarithia mĩhang'o ĩno ya gwetha mwĩrĩ na andũ a kwĩrutĩra. Sasa inashangaza sana, na nilipojulishwa kwamba kijana wangu ameaga ilinishangaza. Sasa mahali alifia kwenye maji hayo ni kina kirefu sana, kirefu kabisa, ni maji ya kufia kwenye sehemu ya kifua hivi, na kijana wangu hajawahi kupiga mbizi, hajui kuogelea. Inashangaza ni vipi aliingia majini. We are requesting the national government, the county government of Kakamega, just help us because we are inactive in this process. The parents are mourning, the comrades are just mourning. Just come and help us. We have been called upon to come and respond to a distress call from MUST, Masinde Muliro University, and we are here with our divers who are going to try their best to ensure that we retrieve the body from this river. Na mwiroreri hau niho tukwamba gukinya mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ, na rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku, na ndereti o ta ũguo tũgũgũtarĩria tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kansa ya njĩra ya ũciari. Gũkũ thĩinĩ wa studio tũrĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ, na mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio Harun Njoroge wa Maina nĩ egũkorwo na andũ arĩa manatorania mũrimũ ũyũ nĩgetha makorwo magĩtũhe rũgano rwao. Na koguo mwĩroreri ũngĩkorwo makĩria wĩna kĩũria o gĩothe kũrĩ ndagĩtarĩ kĩgiĩ kansa ĩno ya njĩra ya ũciari, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria cia Inooro TV, no ũkorwo ona ũgĩtwĩrorera mũtambo-inĩ witũ wa YouTube, na ningĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 2288. Ũtwĩre wĩtagwo atĩa, ũratwandĩkĩra kuma kũna kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ, na tũtekũrĩa marĩgu ndagĩtarĩ Wachira Mũrage, karibu sana kwa Inooro TV. Thank you mũno. Ngenete no kũndĩ gũkũ. Ona ithuĩ nĩ tũkenete gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmatha ũgĩ mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩgiĩ gũtaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Na mweri ũyũ wa Januari nĩ mweri wa gũtambia ũmenyo ũcio wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmatha kĩ kuma ihinda rĩu rĩa mweri ũmwe tũrathiĩ na mbere na campaign ĩyo? Thengi mũno. Wa mbere ngeithie erori aitũ na njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, njoke njuge mweri-inĩ ũyũ wa kũmenyerera ũhoro wa kansa ya cervix tũngĩaga ũndũ tũngĩtwara mũciĩ twĩcirie ũhoro wa kwĩgitĩra. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe, nĩ tondũ kansa ya cervix ndiragaga mũndũ oro ũguo. Iragaga mũndũ nĩ tondũ nĩ yũkĩte ĩkaga kũmenyeka, ĩgathiĩ ciĩga-inĩ ciothe na ĩgacoka ĩkahota mũndũ. No tũngĩhota kwĩmenyerera na tũhota gũthikĩria ndagĩtarĩ mataro marĩa maratũhe, nĩ tũkũhota kwĩgirĩrĩria kumana na mũrimũ ũyũ wa kansa ya cervix. Na ndagĩtarĩ, mũrimũ ũyũ wĩyonanagia na njĩra irĩkũ, na nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo mũno nĩ tũrera airĩtu arĩa anini makorwo magĩthecwo njanjo, na nĩ njũĩ nĩ tũgũka hau, no ũkoragwo ũkĩonania na njĩra irĩkũ? Mũrimũ ũyũ wa cancer of the cervix wambaga kwĩhitha, na nĩkĩo tũrauga mũndũ wothe ũtarĩ na symptoms, tuge ndũrĩ ũndũ ũraigua, tũkamĩkaga sure angĩkorwo mũirĩtu nĩ anjĩtie kwĩmenya kĩmwĩrĩ, nĩ agĩte na boyfriend, nĩ ambĩrĩirie ũhoro ũcio wa kwĩmenya kĩmwĩrĩ, either nĩ rita rĩmwe kana nĩ maita matano, no nginya anjĩrĩrie gwĩka test ĩtagwo pap smear. Nĩ ũndũ wa kĩndauga ũguo, njoke he kĩũria gĩaku, nĩ tondũ yambaga kwĩhitha before maũndũ manjĩtie kumĩra, na nĩmo ngũgweta rĩu, yambaga gũkirĩrĩria ũguo, ndũrĩ ũndũ ũraigua, no igue karuo na nyanjĩrĩrie karuo, no igue karuo haha nda-inĩ, na hihi wĩcirie hihi no korwo nĩ infection ya handũ hangĩ, no kapuze ũguo no tigane nako. Gathakame, mũirĩtu angĩnjia kuma gathakame na ndaramenya gathakame kau nĩ ka mũthemba ũrĩkũ, no nginya athiĩ arorwo. Angĩkorwo hena gĩko kĩrauma na kĩna kamũrukĩ, na mũno gĩkorwo kĩna gathakame, ĩyo nayo nĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũthimwo ũrorwo cancer ya cervix. Ũngĩmenya na kĩmwĩrĩ, tuge na boyfriend yaku kana mũthuri waku, wone gathakame kauma,
no nginya uthimwo cancer ya cervix. So kaingĩ mũno tuonaga nĩ ũhoro wa gathakame karauma, na ti thakame nyingĩ, no ĩkorwo no gathakame kanini, no ĩkorwo ĩrĩ nyingĩ. Na gĩko, gĩko kĩna gathakame, kĩna kamũrukĩ, ta kamũrukĩ ga kũbutha ũguo, no kĩna gathakame. Kana ona gĩko gĩothe, no ĩkorwo rĩngĩ kĩ brown, tondũ gakansa kau no akorwo ge kanini, kararutwo ka drop kanini ga thakame, gacoka gatukana na gĩko kĩrĩa kĩngĩ kĩa handũ hau, gacoka rĩu gĩkauma kĩ brown. Maũndũ macio hamwe na karuo, macio nĩmo matwĩraga no gũkorwo kwĩna cancer ya cervix. Na ndagĩtarĩ angĩkorwo ũguo watarĩria atĩ mũndũ angĩkorwo agĩthiĩ kũrorwo tene na akorwo akĩona ndariri icio wakorwo ũgĩtarĩria, nĩkĩ kĩngĩ gĩcoka gũtũma gũkorwo atĩ ta gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya cancer ĩno ya njĩra ya ũciari nĩyo cancer ĩrĩa yũragaga namba nene ya atumia? Reke njuge ũguo nĩ tondũ cancer ya cervix nĩyo number 2. Twanjĩie na horo wa cancer ya nyondo ĩgacoka cancer ya cervix. No ũrĩa tũrathiĩ tuonete nĩ rathiĩ kĩingĩhaga. Nĩ raingĩha nĩ ũndũ wa kĩ? Tureciria atĩ ciana citũ nĩ iranjia kũmenyana kĩmwĩrĩ tene. Na nĩkĩo tũrarora tũkona statistics iratwĩra between ya around 11 years to 10 to 12 years. Airĩtu aitũ, ciana citũ cia airĩtu na imwana citũ nĩ ciranjia kũmenyana kĩmwĩrĩ. Na rĩu ũrĩa manjia kũmenyana kĩmwĩrĩ tene, noguo megũthiĩ makĩmenyanaga kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ a mĩthemba mĩingĩ. No imagine mũirĩtu ũmwe haha nĩ amenyana kĩmwĩrĩ na mwanake ũngĩ o mũnini. Mwanake ũcio nake ena mũirĩtu ũngĩ. Mũirĩtu ũcio kĩrake na mwanake. Hagakorwo he mũtĩ nĩ ta tree ĩrathiĩ ĩnyitanĩte. Koguo o rĩrĩa manjĩrĩria kũmenyana kĩmwĩrĩ tene, mamenyana na andũ aingĩ. Na matirathi gũthimwo kũrorwo pap smear. Tondũ mwana wa mĩaka 12 nĩ mwana mũnini, hihi ũrehitha, nĩ mwana ũrĩ cukuru, koguo na indo ta pap smear ndoĩ, ona ngĩona gathakame kauma ndakũmenya nĩkĩ, ona ngĩona gakawa ndakũmenya nĩkĩ, ona nĩ aretigĩra mũciari. Rĩu nĩkĩo tũrathiĩ tukĩonaga atĩ horo wa kũmenyana kĩmwĩrĩ tene na kũgĩa na partners aingĩ mũno kũmenyana kĩu kĩmwĩrĩ na kwaga gũthiĩ kũrorwo. Ignorance ĩyo ya kwaga gũthiĩ kũrorwo. Kana ona irĩtu acio anini makarigwo rĩu megũthiĩ kũ. Rĩngĩ matiko afford. Ona magĩthiĩ clinic merwo rĩngĩ pap smear nĩ 2,000 mekũruta kũ. Na matigũthiĩ kũrĩa aciari kwanjia kũmera rĩu negera 2,000 thiĩ gathimwo. Macio nĩ maũndũ nĩ ciana nini. Koguo macio nĩ tũrona maũndũ marĩa maratũma cancer ya cervix ĩingĩhe mũno makĩria na nine airĩtu aitũ tene mũno gũkĩra ũrĩa magĩrĩire. No akorwo ũgĩtarĩria ũhoro wa mũirĩtu ta rĩngĩ kuonana kĩmwĩrĩ na akorwo na partners aingĩ. Nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩcũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa kũmenyana rĩu mwĩrĩ kaingĩ na kũmenyana na andũ aingĩ na kwanjia tene. Nĩ ũndũ tũrauga cancer ya cervix nĩ ta sexually transmitted. Hena HPV. Rĩu tũngĩanjia gwĩciria ya causes. Nĩkĩ gĩtũmaga cancer ya cervix yũke? Ũhoro wa HPV, human papilloma virus. Nĩ types nyingĩ, nĩ types ta 100 kana makĩria, no nĩ twĩ harĩ types imwe tuga nĩcio high risk. Icio nĩcio irehaga. Koguo na mĩrimũ ĩngĩ ya infections. Tuge na mĩrimũ ta HIV. Ndĩrehaga cancer of the cervix. No nĩ ũndũ wa kũrehe immunity thĩ. Nĩ tũmaga rĩu mwĩrĩ ũtuĩke atĩ nĩ ta kũhingũrĩtwo no nyitwo nĩ cancer ya cervix. Koguo mĩrimũ ĩyo nĩyo ĩratũma na HPV rĩu nĩ tũramenya nĩ ĩra cause over 90%. Over 90% ya mũrimũ ũcio wa njĩra-inĩ ĩyo ya ũciari. Na nĩkĩo tũrona rĩu tũranyitithania na ũhoro wa kwanjĩrĩria rĩngĩ kũmenyana kĩmwĩrĩ tene, kũgĩa na partners aingĩ, nĩ tondũ HPV nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mĩrimũ ĩno tugaga sexually transmitted infections kana infections cia kũmenyana kĩmwĩrĩ. Thengio ndagĩtarĩ, na nĩ njũĩ no tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Na kwa ihinda rĩrĩ ngwenda tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Njoroge wa Maina nĩgetha akorwo akĩaranĩria na amwe a arĩa makoretwo mahonete mũrimũ ũyũ, nĩgetha ona tũkĩigue kũringana na maũndũ macio ndagĩtarĩ atarĩirie gũkinyĩria ihinda rĩrĩ nĩ maũndũ monaga kana mamenyire atĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Haro Njoroge wa Maina, mwarono wako.
Thengio muno gathoni wa Njihia muri na ndagitari murage ni gututereba wega tukianjiriria ndereti ino egie mweri uyu wa kwicurania na guthomithania maundu megimaine na kansa ya njira ya uciari na guku studio nigetha tuingire imwe kwa imwe turi na umwe wa andu aria mahotete gutorania bara-ini ya murimu uyu Catherine Njeri. Catherine Njeri ni muikari wa guku Nairobi, akoretwo thabari-ini ino ya kurigitwo murimu wa kansa ya njira ya uciari na agakinyagia gutorania na twinake guku studio nigetha akorwo agitutariria thabari iyo na tuhe mwihoko na twire uria mundu angika nigetha hihi akamenya tene kuringana nake na kuringana na experience yake mundu akahota kumenya tene na thabari riu iria akianjiriirie ya gwika advocacy kana kumenyithia andu uhoro wigie kansa ya njira ya uciari. Catherine, tukunyite ugeni muno guku kwa Inooro TV, karibu sana. Okay. Waithaka kwerote waithaka indaguritie okay kwerote waithaka ni kwega biyo gutire na gathina very good. Riu Njeri ndaigwanga thauti yaku ndiukite wega biyo ndero riu sawa sawa. Njeri twanjiririe tu hau mweri uyu ni mweri wa gwicurania maundu megie kansa ya njira ya uciari na we uri umwe wa andu aria magereire thabari iyo hihi tatwire thabari iyo yanjiriirie atia wamenyire wi murwaru na thabari iyo ikoretwo hana atia? Ndanjiriirie kuona ngiona ngeciria ni iria family planning yatumia magikaga. Okay. Kithi kwe haria ndagithiaga kiriniki ngikimwira ni nyonete riu mweri mugima non stop o muthenya ngimwira athece no gukorwo ni ndawe taratwarana na ni wega ni ndaurire thutha wa mieri 6 o muthenya muthenya umwe ndi nyendagia thoko Kangemi. Okay. Muthenya umwe ndi thoko ri bio dizire giuka hindi ni mwaka uriku? 2014 Okay. ni mokire na ngiuga tondu ndire ndatiga kuona ri reke thigamere thina wakwa no gukorwo ni mekuhe ndawa ngithie na ni manjirire yakwa ti family planning no thire kathimo nyoneke kana ndina kansa ngimera we nie ndire na kansa ndamere nie ndire na kansa nie ni kura ndiraura nie ndiraturo ni handu manjire we enda tu tuguguthimira kuri iguru ngithie na ni ndathimiro na ngiko test ngirojetere after 1 month riu nirio ndetereire after 1 month ne kiuma makijira ndina kaundu ithio turenda gugutuma kwi ndagitari nikio ndatumiro kwi ndagitari na ndagitari agithima akinyona ndina kansa na akijira stage 3 riu nirio ndanjiriirie process ya thibitari na nirio ndathire ngithondekerwo Rang'ata. Tatwire hindi no wathimwo na ndagitari riu akwira ni kuyu murwaru na ni murimu uriku uhoro ucio wa ukuire atia wewe mundu kiumbe na family yaku andu anyu wamamenyithia uhoro ucio wa ukuire atia? Mbere nie hakwa ndanyitirwo ni pressure na ndiari na pressure tondu ni ambire kunguithia thi o kuu thibitarĩ-inĩ kuu ndatumitwo kwi ndagitari makiamba makihe kwanza gitanda kia pressure tondu ni agithiite iguru yari 220 riu kuma hau riu ni ndahuriire hindi muthuri wakwa ndakuite ndamwirire ndero ndina kansa kicoka ngira sister yakwa akinjira ngimwira ndero ndina kansa akijira we tiga utindo giciria horo ucio ti kansa nanga murimu ungi matino na wega ni amakire tondu ni ndamakire hakwa ni ndamakire tondu ni ndoi warwara kansa ni gukua ndoi ni ndathira
nä ndacokire ngiuga muciä nä mamakire muno o må ndå endirie kä rä arä nakä o nä guo hote kå rä ha thibitarä no niä hakwa nä mamakire na niä hakwa nä ndamakire må no hĩndĩ ĩno rĩu werwo rĩ rĩu nĩ wanjĩrĩria ũrigiti hau naho ta tũtware ikinya gwa ikinya ũrĩa gwathire rĩu ũkĩanjĩrĩria ũrigiti na thabarĩ ĩyo ya kũrigitwo nĩ mathire makĩnduta ĩtagwo atĩa kanyama ũrĩa nĩ mandutire kanyama gagĩtwarwo lab gagĩikara for 1 week rĩrĩa ndacokire rĩu resort ciaumĩra wega rĩ ngĩrwo rĩu no thire ngethe ndwĩ admission ya gĩtanda Kenyatta ndatũmirwo Kenyatta ndagĩtarĩ ũcio nĩ wahũrĩire tondũ anjĩrire nĩ emergency akĩhũra thibitarĩ akĩrwo nĩ kũiyũru no njetereire 3 month ngĩmwĩra niĩ 3 month ngũkorwo nguĩte niĩ ndigũkorwo kuo akĩnjĩra ndĩna ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ kũndũ kũngĩ ngĩmwĩra no njũririe mũthee kana nĩ ekũhota kũrĩha kũndũ kũngĩ nĩrĩo ndathire ngĩmwĩra na nĩ anjĩrire tũthira ng'ata okay hĩndĩ ĩno rĩu marĩhi maroka atĩa marĩhi ma thibitarĩ marĩ igũrũ biũ tondũ handũ hothe watũmwo nĩ mbia nĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya insurance ya NHIF na tondũ hĩndĩ ĩyo mũthee ndarĩ hakuhĩ nĩ twahũthagĩra yake rĩu ndangĩahotire gũtũmĩra kandi ĩyo hĩndĩ ĩyo rĩu yambindire tũrĩhe kaci wathiĩ kũrĩa Lang'ata rĩ tũtarĩrie rĩu thabarĩ ĩyo nayo ya ũrigiti kũu na rĩu ndauma harĩ ndagĩtarĩ ũyũ ndathiĩ Lang'ata mendire tena njĩke test ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩinĩ wa ruo rũngĩ makĩnjĩra njĩke test matioyaga marũa cia kũndũ kũngĩ rĩu nĩrĩo macokerire o harĩa kũnjĩka test o hau ruo rũngĩ biũ nĩrĩo rĩu monire the same rĩu hau naho makĩanjĩrĩria makĩnjĩra no nginya njĩke atĩa buku gĩtanda rĩu hĩndĩ ĩno nĩgetha wanjĩrĩrie ũrigiti rĩ kuma harĩa wathimĩirwo nĩ mũbango wa Beyond Zero rĩ wathimĩirwo na makĩmenya wĩna cancer gũka kwanjĩrĩria ũrigiti rĩu wega rĩ woire ihinda rĩigana atĩa thabarĩ ihinda rĩu ũgĩgakinya kũrigitwo nĩ tondũ kwarĩ mweri wa gatano nĩ ndathire nginya ĩgĩkinya nginya mweri wa 7 wa kanana tondũ ndekire operation December mwaka wa 2014 ĩyo nĩ mĩeri 7 kuma wathimwo kinyagia wanjie ũrigiti tondũ weraga ũthiĩ wĩke test ĩno ũthiĩ ũcoke rũciũ ũgeka ũkerono rĩu ũgakora nginya mbeca nĩ ithirire rĩu no nginya wĩtio ũteithio ũngĩ hĩndĩ ĩno yothe andũ a family mũrateithania atĩa nao baba endirie nginya ng'ombe endirie ng'ombe nĩguo ahote kũndũmĩra mbia ĩrĩ wĩra tondũ atwĩra nĩ ũkoragwo kũrĩa thoko ya Kangemirĩ wĩra naguo rĩu hĩndĩ ĩyo hana atĩa ndambire kũhinga kuma hĩndĩ ĩyo nginya wania tondũ ndaninire mwaka nyũmba okay wanjĩrĩria ũrigiti rĩ ta twĩre mũtaratara rĩu wa ũrigiti rĩu no atuĩka rĩu nĩ mona ithimi nĩ ciahanana na iria ingĩ cia mbere rĩu ũrigiti ũcio rĩu ũhana atĩa wanjĩrĩirie atĩa ndambire gũkoma nyũmba nĩ ruo maheaga painkiller ngamba gũkoma nyũmba tondũ mbeca iria mendaga hatiarĩ na nderagwo ndĩrendeka haha na haha rĩu nĩrĩo ndaninire ta wiki 2 nĩrĩo rĩu ngĩũka na thakame ngĩkoneka ĩrĩa manjĩraga nĩ marenda rĩu ndaninire wiki ta 2 ngĩturagwo nyũmba rĩu nĩ ũgũcoka ũkome thibitarĩ kũrĩa Lang'ata ngũcoka njoke rĩu nĩguo ndĩhe booking nĩguo rĩu ngome nĩguo heo gĩtanda
niguo ndoke rucio guthii thieta. Haya riu tutware thieta muthenya ucio wa guthii thieta muthenya wa guthii thieta hena uria atakurithirie mbere yakwa ndaumirire ngimaka biũ nginya sister yakwa nĩ okĩte ngĩmwĩra niĩ mwana tagwete gũcoka mwana ndagĩtarĩ ndarandehe ũguo agakũrehe ũciathiĩ harĩa ũmenye niĩ ndirĩ ho no nĩ aheire hinya akĩnjĩra we thiĩ nĩ ũgũcoka tũgwetereire haha na nĩ ndathire na ngiuma ndandinire 4 hours manjĩrire ndandinire 4 hours ndingĩkauma kuo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ chemo kana nĩ radiotherapy kana nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩko operation. Okay. Operation kĩruto rĩu kũrĩu operation rĩu nĩ ya gwĩka atĩa nĩ ya kũruta kũrĩa rĩu kũrĩtwo. Okay. O kũrĩa rĩu kũrwaru. Kũrwaru. Okay. Rĩu thutha warĩkia rĩu kũrutwo rĩu kũrĩa kwĩna thĩna rĩu nĩguo gũcoka ũthiĩ ũke ũcoke gĩtanda-inĩ makũhe ndawa makũhe mũthenya wa kũinũka nĩguo rĩu ũcoke nĩ ndathire na ndacokaga after 1 week. Okay. For 1 year. Rĩu ũracoka ũracoka kiriniki kũheo ndawa. Okay. Rĩu warĩkia thutha wa kũhona rĩu nĩ harĩ ũndũ ũngĩ kana nĩ ũguo thutha wa kũhona rĩu kũrĩa kwarutirwo? Nĩ tũthiaga kũrorwo rĩngĩ ũkarorwo kana hena handũ hangĩ ngĩkorwo ĩcokete. Okay. Gũtiarĩ maũndũ ma radiotherapy na chemotherapy? Niĩ manjĩrire hakwa ndigwĩkwo kimo. Okay. Nĩguo manjĩrire. No ndawa maheire. Okay. Rĩu thabarĩ ĩyo yothe rĩ ũngiuga ya gũthomithirie kĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari? Niĩ hakwa ndĩngĩra atumia hamwe na tũirĩtu thiĩi mũthimwo mũrore ũrĩa mũhana wamenya ũrĩa ũhana nĩ ũgũthondekwo na nĩ ũtasurvive. Okay. Nĩ harĩ bata wa gũthiĩ gatene mũndũ aigua kaũndũ kana hĩndĩ ciothe? Na nĩ ndĩmeraga ndĩ kangemi ona harĩa hothe thiaga ta kanitha-inĩ nĩ ndĩmeraga tondũ nĩ ndĩgĩthiaga kanitha Catholic harĩa atumia ndĩmeraga gũthimwo nĩ wega gũkĩra gũikara ũguo tondũ rĩrĩa ũgoka nĩ mũrimũ ũtaturaga atĩ nĩ ũgũthiĩ uge nĩ ndĩraturwo nĩ haha ndagĩtarĩ ndora haha. Nĩ kĩndũ kĩrakira thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩgoka kumanuka na design ĩngĩ. Rĩu nĩ njĩraga atumia wona kahinda gaku tagu gatarathi wega thiĩ wone ndagĩtarĩ mwĩre kahinda gakwa karauma ũũ. Okay. Rĩu mahinda-inĩ ta macio mũndũ nĩ abatiĩ gũthiĩ hihi kuona gũthũrimwo kana ĩrĩa rĩu ĩtagwo na gĩthũngũ screening mũndũ no athiĩ mbere ya ona aiguĩte kaũndũ? Nĩ harĩ bata wa mũndũ gũthiĩ ona mbere aiguĩte kaũndũ mwĩrĩ-inĩ? Hena bata wa gũthiĩ ũrorwo tu onokorwo hatirĩ ũndũ ũraigua no bata nĩ ũthiĩ ũthimwo ũrorwo tu kana hena. Okay. Thank you Catherine. Ucio nĩ Catherine Njeri nĩ mũtorania wa mbara-inĩ ya mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari akoretwo thabarĩ-inĩ ĩyo na nĩ waigua nĩ kuma mwaka-inĩ wa 2014 thabarĩ ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ hamwe na bamĩrĩ yake. Nĩ atarĩria moritũ marĩa akoretwo akĩcemania namo no thutha wa ũhoro nĩ atuĩkĩte mũtoria na nĩ gũkwĩra atĩ rĩrĩ tũraririkanania ũhoro wa mũrimũ ũcio wa cancer ya njĩra ya ũciari mweri-inĩ ũyũ wa January. Nĩ gũkwĩra atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩrĩtwo onawe wĩ mũrwaru mũrimũ wa cancer ĩyo ti kwandĩkĩrwo gĩkuũ. Nĩ gũkwĩra hena kaũndũ kangĩ ũngĩrĩkia kũhetũkĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrigiti harĩ na mwĩhoko tondũ Catherine Njeri nĩ ũmwe wa arĩa matoranĩtie thabarĩ-inĩ ĩyo na no igua no aromĩrĩria andũ atĩ mũndũ akahiũka thibitarĩ ona ũtegũturwo nĩ handũ ũgathiĩ we ũkarorwo wona hihi kaũndũ ningĩ gatarathiĩ wega mwĩrĩ-inĩ tiga gũkira
thiĩ kũrĩa thibitarĩ na ndagĩtarĩ mũrage no atwĩra nĩ wega ũkahiũka kũu ũkarorwo ona hatarĩ handũ haragũtura nĩ tondũ mũrimũ wa cancer na njigua nĩ cancer ciothe hatirĩ ĩturaga na ĩgĩkinya nĩ gũtura rĩu nĩ ĩthiĩte gĩkĩro kĩa igũrũ ũguo nĩ wega gwĩkwo nyamũ icio ciĩtagwo screening mahinda kwa mahinda. Twambe tuigue uge waku nĩ amu haha nĩ tabarĩra ya uge waku nĩho tũgũthikagĩrĩria rĩu tuigue uge wa aikari a Kajiado makĩaranĩria na Wacuka wa Kĩarĩ. Wacuka angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tũrehere uge wa aikari a kaunti ya Kajiado. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi guku gicagi-ini kia Umoja Mathare guku ni Ngong'u gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kuria ona ithu tukiri cemba gutigirira ati ni twaikia muhwa witu wegemainie na ndereti ira tukiri nayo ya muthenya wa umuthi ya cancer ya njira ya uciari. Tugukorwo tukinyitanira na amwe a aciari kuma gicagi-ini giki na nimegukorwo magitutariria kana hihi mari na umenyo wegemainie na njanjo iria ikoragwo ikiheanwo hihi kuri tuiritu twa kuma ukuri-ini wa miaka 10 twa kugiririria iria ya kugiririria cancer ya njira ya uciari. Ukwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ucoke utwire hihi wewe na mũirĩtu na arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana na nĩ athecetwo njanjo ya HPV. Njĩtagwo Agnes Nyambura kuma Ngong'u gĩcagi-inĩ kĩa Umoja kĩrĩa gĩetagwo Mathare tene. Niĩ ndĩ na ũmenyo tondũ mwana wakwa ena mĩaka 19 na rĩrĩa ndamenyire ũhoro wa HPV nĩ athire na akĩheo njanjo ĩyo na nĩ ĩkoretwo ĩmũteithĩtie mũno tondũ ciana ici rĩ rĩrĩa mũndũ oimagara ndamenyaga kũrĩa mwana arathiĩ na mĩtugo ĩrĩa areingĩrĩria koguo nĩ wega mwana ũcio akorwo akĩheo njanjo kuma mĩaka 10 gucoka na igũrũ. Turona gĩkĩ nĩ gĩcagi kĩa Umoja na hihi gĩkĩrĩ na ũingĩ wa andũ. Hihi we wahotire ta kũmenya ũhoro wĩgiĩ njanjo ya HPV? Ndahotire kũmenya ndĩ volunteer na CBA ĩtagwo Apaka Month na hau niho facilitator ũrĩa watũ-facilitaga arehaga andũ arĩa matũbundithirie ũhoro wa HPV no hau mbere ya hau niĩ ndioĩ ndamenyeire hau. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrona hihi ta rwĩkĩte kũigana gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwathomithia mũingĩ matũra-inĩ ciegemainie na kwĩgitĩra cancer ya njĩra ya ũciari oro ũndũ ũmwe na hihi njanjo ya HPV? Aca matiĩkĩte maũndũ ma kũigana gũthomithania ũhoro wa HPV na njanjo ĩyo tondũ tũmenyaga rĩrĩa kwĩna awareness kana rĩrĩa kũra celebrate ũhoro wa HPV kumania na hau ũhoro ũcio ũgoka ũgathira na wathira ũguo tũgacoka kũmenya mwaka ũyũ ũngĩ. Uge wakwa wa mũico nĩ atĩ apart from kũrehe njanjo tondũ aciari ona mareherwo njanjo matirahota ku understand njanjo ĩno nĩ ĩrĩkũ mambe mabundithio matũra-inĩ nĩgetha mamenye njanjo ĩno ĩrateithia ciana nakĩ na kana nĩ ĩrathuru ciana na kana ĩkũmateithia atĩa. O hau no ona mekũmenya atĩrĩrĩ kuonana kwa mwĩrĩ rĩ na andũ different rĩ hau niho HPV ingagĩrĩra. Koguo thirikari ĩgerie mũno ĩrĩa gũbundithia aciari nĩgetha mamenye njanjo ĩno nĩ yakĩ na ĩrateithia ciana nakĩ nao enyewe nĩgetha gũthimwo rĩ kũramateithia nakĩ o mwaka. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũikari ũngĩ na nĩgũkorwo hihi agĩtũtarĩria hihi we nĩ ũrĩ wathiĩ gũthimwo ũhoro wĩgiĩ cancer ya njĩra ya ũciari? Nĩ ndĩ ndathimwo na nĩ njikaraga mwaka ngathiĩ gũthimwo nĩgetha ngaikara ngĩmenyaga status yakwa ya mwĩrĩ wakwa. Rĩtana rĩakwa kũrĩ atumia nĩ metĩkĩre gũthiĩ gũthimwo nĩgetha mũndũ ikare akĩmenyaga akamenya status ya mwĩrĩ wake na screening gũthimagwo mahinda kwa mahinda nĩgetha ona mũndũ angĩkorwo mũrimũ ũyũ ũkĩmũcema wa cancer o yothe ũngĩkorwo ũkĩmũcema akamenyeka o gatene nĩgetha akahota kũrigitwo. Thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ tũgũkwĩrĩte gũkũ studio tũrĩ na andũ erĩ magereire mwena ũyũ wakwa wa studio tũrĩ na andũ erĩ magereire na matoranĩtie mbara-inĩ ya mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari. Nĩ twarĩkia kwaranĩria na Catherine Njeri na no tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria nake. Rĩu tunyite ũgeni gũkũ studio Rose Roda Kafura. Rose Roda tũkũnyite ũgeni mũno, karibu sana. Kwerwo atĩa kũrĩa wauma? Pole sana nĩ mĩhatĩkano ya Nairobi nĩ wacererwo hanini no tũgagĩkena nĩ gũtuonera kamweke. Thengio mũno tũrarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari cervical cancer
cancer na we uri umwe wa andu aria makoretwo matoranĩtie thabarĩ-inĩ ĩno hihi twire wanjĩrĩirie atia kinyagia gũgĩkinya atĩ nĩ kwamenyeka we mũrwaru cancer ĩno ya njĩra ya ũciari? Niĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ gũthimwo tũrutaga wĩra wa community health volunteer. 2012 mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ agĩkua nĩ ũndũ wa cervical cancer Wangari Maathai. So tũgĩthomithio ndutaga wĩra na Fikiria Jamii kama community volunteer. Rĩu tũgĩthomithio tũkĩrwo andũ aingĩ nĩ arwaru no matiramenya, ũguo tũgĩtũmwo kijiji tũthiĩ tũkaribae atumia mahote gũthimwo. Rĩu niĩ nĩ manjũragia ciũria ngarigwo ngũcokia atĩa. Rĩu ngĩona nĩgetha hotege kũmacokeria ciũria maranjũria rĩ, reke thiĩ ngathimwo ni mwenyewe nĩgetha hote kũmacokeria ciũria. No rĩrĩa ndathire gũthimwo nĩguo nderirwo nĩ ndagĩtarĩ, rĩu we wĩna cervical cancer, wĩna ndariri na tũrandĩka andũ kĩbuku-inĩ gĩkĩ arĩa othe mũrariba nĩgetha tũkamatũma thibitarĩ itũ headquarter ĩ Donholm Fikiria Jamii. Niĩ ndĩ wa Dondora. Rĩu nderirwo nĩ tũkũhũrĩrwo thimũ tũrĩa aingĩ tũtwarwo Donholm. No ndagĩtarĩ akĩnjĩra andũ aingĩ to matirĩ na science itirĩ cirambĩrĩria kũmathumbũra matiroka gũthiĩ. No we tondũ ũraruta wĩra wa volunteer na we nĩ ũraerewa nĩtũragũthomithia wĩke atĩa tũthiĩ. No akĩnjĩra we nĩ ũgũthiĩ wĩtware tondũ nĩgũkwĩrĩra nĩku. Nĩguo ndathire Donholm ngĩrwo gĩthimwo rĩngĩ ngĩrwo nĩ ingĩrĩte njĩra-inĩ, nĩ kĩrĩte njĩra ya ũciari ĩkaingĩra nyũngũ-inĩ ya mwana. Ũguo makĩndũma Kenyatta. Rĩrĩa mandũmire Kenyatta rĩ, in fact Kenyatta no nginya macokere test ciao. Na test ciao citiarĩ raithi gũthimwo tondũ ũrathimwo tagandĩtio na ũrĩa nĩ ta student wa university no hena mandagĩtarĩ nĩ erirwo nĩ atinia nyama nini mũno nyũngũ-inĩ ya mwana na ndũgandĩtio atinie rĩngĩ. Rĩu makĩnjĩra kuma hau wanjĩrĩria kũ-bleed ithuĩ tũhingaga tene ũgũka casualty. Ũguo rĩu niĩ kuma hau ngĩandĩkĩrwo nĩ gwambĩrĩria rĩu matibabu. No rĩu gacagaca-inĩ ya kwĩrwo nĩ gwambĩrĩria matibabu nĩguo ndathire ngĩra mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa akĩ-deny tondũ ndonaga ndĩna thĩna o wothe, akĩnjĩra we hetwo marũa macio kumagia Fikiria Jamii ũgoka kũnjĩra atĩ wĩna cancer. Rĩu niĩ nderire ndagĩtarĩ nĩguo amwandĩkĩire marũa tũthi nake. Nĩetĩkĩrire gũthiĩ, no rĩrĩa twathire nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, test ici mũrimũ ũguo ũrenda gũthondekwo rĩ, you are 51 years na njĩra hũthũ nĩ kũrutwo nyũngũ ya mwana handũ ha gũtinda ũgĩũka gũkũ thaa ciothe. Rĩu nĩguo rĩu ndathire kwĩ ndagĩtarĩ akĩniribuku rĩngĩ. Rĩu nĩguo manjĩrire ĩhĩ nĩtũkwanjia matibabu. Ndagianie nao tondũ maragia gĩthũngũ na nĩndaiguaga ũrĩa wothe marauga. Nĩguo rĩu ndamerire niĩ ndirenda ũguo mũrenda gũthondeka, ndĩrenda kũrutwo uterus. Ũmwe nĩguo akiririe akĩnjũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngĩmera niĩ ndutaga wĩra wa community health volunteer. Akĩra aya akona Krutenye wanasema. Ũguo rĩu nĩguo nderirwo atĩ nĩ ngũbukwo 1B although andũ nĩ aingĩ mũno arĩa mareka atĩa marathi kuo nĩngũikara mũno. Ngĩmera hatirĩ problem. Nĩguo ndabukirwo 1B na rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo 1B nĩgũtinda ũkĩribukwo. Ndagĩtarĩ ũmwe agĩũka agĩtwĩra atĩrĩ thĩna ũyũ wanyu no mũthiĩ either Kiambu ama Mama Lucy tondũ gũkũ raini nĩ nene. Rĩu nĩguo rĩu mũthuri wakwa anjĩrire thiĩ either Nazareth ama St Mary. No nĩguo rĩu niĩ nderirwo nĩ mũndũ ũthiĩ Nazareth, ngĩthiĩ Nazareth makĩnjĩra ona marĩkia kũruta nyũngũ ĩyo rĩ matirĩ na assess kana cancer nĩ ĩraitĩrĩirie thakame mwĩrĩ ũyũ ũngĩ kana nĩ thiru. Ũguo matingĩhota kũni operate. Nĩguo ndathire St Francis Mwiki, acio nĩo mani operatire. Na in fact ndagĩtarĩ wani operatire nĩndamũririe ciũria kuhusu arĩa me kĩbuku-inĩ matatĩkaga step ya gwĩka atĩa ya gũthimwo. Nĩguo anjĩrire mũrimũ nĩ ũroraga mũno, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa Kiambu no nĩ tondũ maroka stage 4 tondũ nĩguo marambĩrĩria kũigua mwĩrĩ wa mathumbũra.
akijira we wina munyaka tondu tugukuruta nyungu ya mwana tondu nduri positive mundu positive we fear kuruta nyungu iriku na thina ucio ni uguthira yari stage 2 na nie ngikioperate na ngicoka sawa na riu ni physiotherapy cio nyingi tondu ni thia ikundi cia guteithiriria andu aria mena cancer na aria riu ndira huduma ndina household igana rimwe in fact hudumaga thibitari ya Njiru hospital ni ranenehirio riu ni hospital irari tenere fofo riu ni ngeragia guteithiriria andu muno tondu andu aingi ni mageragia muno ku deny uthie kurorwo tondu matire na any signs riu ni maiguaga hinya muno riu thaa ici ni turatureinirwo thini wa thibitari ya Njiru na turerwo ni tukuheo tu kits tukamatwarira household nigetha magetikira agethima we mwenyewe nigetha arikia gwithima tugacokia laboratory agetirwo result. Yes. Twire tiri na njira nguhi thabari iyo ya kurigitwo kinyagia riu ugituika riu no therapy uricoka guthie yo ire ihinda tari igana atia? Ndathire oro mieri ina tu guthie tu kuheo dawa na ni dawa nini muno ti nyingi. Okay. Oguo ndiatekire time ingi ndiacokire guthie ringi no riu kumagia hau after every 5 years ni thia check up. Okay. Garoro. Yes. Very good. Thank you muno. Ucio ni Rose Roda Kafura. Turi hamwe na Catherine Njeri tugithie na mbere kwaraniria maundu megie kuhigania maundu megie murimu wa cancer ya njira ya uciari. Ngwamba gucokia mwaro mwena uria ungi kuri Gathoni wa Njihia nigetha ndagitari ni njui hari utundu ndagitari Murage aigwa kuma kuri atorania aya aitu eri akorwo agituthathaurira maundu matiganite na ciuria ingi iria ingi cigoka kuma kuri Gathoni wa Njihia. Mwaro no wako. Haruna thegio kuri ageni acio aria marathie na mbere na gutwira uhoro wa rugano rwa uhotani. No tugioka mwena ungi wa studio ndagitari wa Cira mamwe ma maundu maria meyumiria kuma mukiro uri ungi wa studio ni uhoro wa wauma thibitari no guthie thibitari iri ingi ukerwo no ugucokerwo ithimi iria cieketwo kuria. Ta tutaririe ithimi icio ciekagwo atia na niki gitumaga onokorwo ndwakirigitagirwo nja wa bururi no guku na madagitari no aria ndauma thibitari no ndathie riengi makaga kuhuthira results iria ndinacio. Thengi muno Gathoni. Nyambe njuge ni twathoma githomo kinene muno ari Catherine na Kafura. Nyanjirie na Catherine tugena karugano kau gake no ria tukugite symptoms ya bleeding. Na itanariganirwo nyambe gwete uhoro wa family planning. Especially cia hormones in a injection in a implant na injections. Side effect ya family planning icio ni gathakame gokaga agathira nuko na riria Catherine athia akauga no gathakame kaheo tutawa twa kurugamia tondu ni family planning ira rahuthira ni ndiahuthagira one of those ones tuciitaga hormones. Koguo tumenye ati ka bleeding either ni hutha family planning kana wina coil na hena gathakame karauma ndugetikire kwirwo ati kana gwitikia ati ni undu wa family planning no nginya rorwo wike pap smear. Ndoria ngidathoma karogana-ini kau ni horo wa referral system na ngonyitithania na Kafura na njitithanie na kiuria giaku ni tondu system uria tutina a good referral system no kuona mieri iri ya Catherine awested almost 7 months na ndio cancer na rauma stage ino igathie no egi na uria stage irathie haicite stage no nginya mithondekere no nginya survival rate irathie githukaga. Koguo referral system tutire na njega within our country. Nikio rona uguthie haho kero ici test wekeirwo ku no nginya tucokere tondu kwagirirwo ni ati angikirwo kuriekirwo agathie na results icio ciena letterhead ni ihuritwo muhuri na ni ironeka no usainite tondu na ringi na guku ni twaga nginya documentation ukona gutiamenyeka ni ndagitari andikanitio ro uguo nikio kuona ringi githi gwika atia gucokerwo itiagirirwo ni gucokerwo ciagirirwo ni guthie ni athimirwo haha agacoka agatwara oko ni Kenyatta kwa cancer unit akathie results icio ikoyo na akajiria matibabu gutari ku waste time. Ndoria gitwathoma murimu ni very very expensive
very very expensive ne tuona ha rogano haria ciere ati ni besha nyingi na nikio ruhoro ucio wa gucokera test icio tondu ire goro muno. Surgery icio marauga ningi twitaga e-wasting and biopsy, mundu atwaragwo ugatoroka macini-ini tukarora tugekira twara njira-ini o ciari na njira-ini ya kiro kinene tukathima tukaigua kuria kuimbite na kuria gutaimbite tugacoka tugatinia tunyama tu tugacoka tugathii guthimu. Test iyo yumaga ringi ta ngiri 3 ngiri 9 guthimwo kuota kona ringi ni ngiri 20 ngiri 30 private ne karogano kangi koguo it's a very very expensive disease. Koguo tutiagĩrĩirwo no ikara tugicokagia aria maroka gutuona mbere na thutha to noguo marahuthira mbeca nyingi noguo maradelay treatment noguo murimu nathi ukihaicaga. Na ndagĩtarĩ tatwire itemi ria mandagĩtarĩ kana aria mekwamũkĩra mũrwaru uyu thibitari tondu ni undu ugiaga to meciria ma mũrwaru no ni family eyothe tiga kurigita mũrwaru mari na itemi ringi. The first thing kana undu wa mbere twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ tugona nĩ meraga athuri ao Catherine nĩ erire sister yake na kĩra andũ angĩ ni ndero ndĩna mũrimũ ũyũ tiga kũmaka andũ mandagĩtarĩ kana ithuĩ turutaga wĩra thibitarĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana ũhoro wa gũthondeka support system, rũhonge rwa kũnyitĩrĩra rĩrĩa mũrimũ ta ũyũ woka. Nĩ ũkuona rĩrĩa maririe na andũ ao Catherine athire nginya kwĩgũithania kũ thibitarĩ no rĩrĩa arĩirie sister yake kana nyina tondu hari undu umwe wa mithondekere ya cancer ni horo uguo wa will to survive, hinya ucio wa mwiri wa kuigwa no nginya utoranie na murimu uyu very very important. Na umaga ku umaga riu support system kana ruhonge rwa gukunyitirira he family he aria close family hari andu anyu ona kanitha no igwa ne kanitha-ini ni athiaga koguo support system ni twagĩrĩirwo nĩ kũmĩ encourage oko ni mandagĩtarĩ tukanjĩria na counseling niguo tukamenyithia mundu na agatekwo through twita mandagĩtarĩ undu uria riu na turageria ku emphasize uhoro wa treatment ya cancer ni guikara thĩ na mundu uria werwo ena cancer eno njira yo ciari tukamira cancer yaku stage yaku nino ihano ũngĩrũmĩrĩra ũrigitani uyu wa dawa wa gucinwo kana ni surgery ucoke rũmĩrĩrwo ni ũgũtũra miaka mĩingĩ ndũkũnidi kũhinga biashara ta ũrĩa Catherine ahingire biashara ni ũgũthiĩ na mbere na biashara yaku o tũgĩgũthondekaga na nĩ gũtũra matukũ no tũre quality ya life ĩrĩa wagĩrĩire. Koguo counseling ni twagĩrĩirwo nĩ kũmĩanjĩria thibitarĩ tugacoka tukamobilize akagĩa na support system ya kũmũteithĩrĩria tondu rũgendo no waigua rũgendo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ. Dawa icio okorwo nĩ gũcinwo okorwo nĩ recovery ya kuma surgery icio nĩ tũmaga mwĩrĩ wage hinya mũno. Koguo nĩ gũkwenda mũndũ gũgũteithia gũkũhe irio ona gũkũhoera na tũmaũndũ tu support iyo nĩ very very important. Thengio ndagĩtarĩ na no tũgũcokereria nĩgetha no tũtarĩrie na njĩra ndikandikĩru ũhoro wĩgiĩ njĩra cia kũrigita mũrimũ ũyũ. No kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩamba gũthikĩrĩria mĩario ya ndagĩtarĩ Patrick Amoth ũrĩa ũraheana ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũhana ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Prevention control measures that Madam Pierce alluded to, hand washing, or using a disinfectant or alcohol-based disinfectant or sanitizer is critical. Already, because we have had this outbreak since 2023, we are permanently on alert model, and therefore our surveillance system will continue. We are ready to be able to commence contact tracing if a suspected case emerges. We have the necessary diagnostic capacity to be able to provide a diagnosis for the virus. And of course, case management, because early supportive case management of Marburg virus disease leads to better outcomes. And of course, because of communities, safe, dignified burials, following lessons learned in Ebola in 2014-16, then becomes paramount. With that, we don't have a specific treatment in terms of a vaccine or antiviral medication for Marburg virus disease. Therefore, prevention becomes critical. Turning over to Mpox, which Madam Pierce also mentioned, we as a country we have reported 36 cases cumulatively.
Currently, we have 2 cases under active management in a health facility, 1 case under home-based isolation and care, and we believe the measures we put in place have ensured that we have not had established community transmission of the virus. In terms of the U.S. leaving WHO, we saw the pronouncement by President Trump upon his swearing in, and we want to reiterate that U.S. is one of the founding members of the WHO, and currently its major donor, contributing nearly 20% of the total budget. The budget for 2024-2025 WHO budget is about $6.8 billion, and U.S. contributes about 18%. And our plea is that collectively we are safer together as a whole world, while individual countries, because WHO is a member states organization, individual member states are at liberty to be able to take any decision that suits them. However, we appeal that following lessons learned from most of these outbreaks, we are only safer together as one global community. And it is that global community that has done a lot in terms of disease prevention, in terms of identifying diseases, building resilient health systems, and ensuring the safety of the global health community. Thank you. Thank you so much. I didn't know you're this tall. Yo ni murugamiriri wa motungata ma ugima wa mwiri ministry-ini ya ugima wa mwiri Dagitari Patrick Amoth makiheana ndumiriri ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ megiĩ ugima wa mwiri. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba twĩkĩrie o hanini no ndũgathenge mĩtambo-inĩ, wona twacokereria tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku. Your love story awaits this Valentine's na View Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ni ndire mutumia waku. Ate waumire kwa nyũndũ wakwa. Urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu pam. Ndirenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupa makomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ? Umenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupa mateti mutumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Nĩ ndacoka. Nĩgetha niĩ njokerere famĩlĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, ĩkĩra *811*337# Ngai akũhe arata mena vitamini na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe na Ngai akũrathime. Tugakwamũkĩra rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndereti ĩrĩa tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũmenyo wĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. No tũtanathiĩ na mbere na ndagĩtarĩ, twambe tũthiĩ o kũrĩa matũũra-inĩ na tũgũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Robert wa Maina nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a Naikuru.
nĩ ngatho noguo watarĩria kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũ tũrĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gĩbũrũri rwa kũhũrana na mũrimũ wa kansa rũrathiĩ na mbere na walk kana walk ĩrĩa nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ aikari a Naikuru nĩ mamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mweri ũyũ ũrĩa nĩ wa gũtigĩrĩra a Kenya nĩ makorwo magĩthimwo mũrimũ wa kansa na makĩria kansa ya njĩra ya ũciari gatagatĩ ini ga atumia kansa no imwe kwa imwe handi na abitha wa ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru makĩria kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ tũigue thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩharĩrĩirie atĩa kuona nĩ imwe ya kaunti iria cigĩtwo kana ciandĩkithĩtio gũkorwo ikiamũkĩra arwaru na njĩra nene a mũrimũ ũyũ wa kansa tũkĩanjia na marĩtwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Daniel Wainaina na niĩ director wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Mweri-inĩ wa Januari nĩ mweri ũrĩa tũririkanaga ũhoro wa kansa ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer na thirikari ya Naikuru ĩtongoretio nĩ gavana witũ Susan Kĩhĩka nĩ koretwo na mũbango wa wiki ĩno gũkorwo tukirora kana tukithima airĩtu na atumia ũhoro ũyũ wa cervical cancer na arĩa monekaga naguo magoka magathondekwo nĩ tũroria aikari aitũ othe a Naikuru harĩa arũma moke kwa wĩingĩ thibitarĩ-inĩ citũ cia level 4 na level 5 nigetha magakorwo magathuthurio o tene na magathimwo na arĩa monekana mena ndariri ĩno magathondekwo na gũthondekwo gũkũ gũtirĩ na marĩhi ihinda rĩrĩ nĩ tũroria ona airĩtu aitũ a mĩaka kuma 9 nginya 14 marehwo maheo vaccine ya HPV nĩ tondũ nĩyo ĩrigagĩrĩria ũhoro ũyũ wa kansa ĩno ya njĩra ya ũciari. Ke tukorwo tukinyitana na abitha wa rũgonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kũrigĩrĩria tũigue tiga kũrigita njĩra cia kũrigĩrĩria nacio mwĩkĩrĩire atĩa mũrĩ ta thirikari ya kaunti? Mimi nitaongea Kiswahili. Kama serikali ya kaunti tumeweka mikakati kuhamasisha watu, tumeenda kwa mashule, tumeenda kwa vikundi mbalimbali tukiambia watu ni vizuri kuja kupimwa mapema kama vile daktari anasema, na pia tunaambia watu ni vizuri pia kama ni avoid like many sexual partners kwa sababu vile uko na wapenzi wengi pia your chances of getting cervical cancer inakuwa juu. Ni vizuri pia tunahamasisha watu kuchukua hiyo shindano ya HPV especially to our girls between 9 and 14 years because tukiangalia cases ambazo tuko nazo hapa na Nakuru County we are the second in cervical cancer tukifuatilia county ya Nairobi. Kwa hivyo ni kumaanisha Nakuru County cases ni mingi. There's a lot we share in common Nakuru na Nairobi County. Mahali ambazo kuna a lot of promiscuity. So tunahamisha watu ya kwamba pia avoid hata kama ni wale commercial sexual workers ni vizuri kutumia mipira wakati wako na out their sexual partners or they are doing their business ili kuzuia because the many cases we are getting from that kind of a group also. Ucio nĩ abitha Joyce Cheche no reke tũkorwo tũkĩthikĩrĩria kuma Cancer Institute tuigue hihi kama shirika mmejiandaa kivipi na katika hali ya kuhakikisha kwamba Wakenya ambao wamepatikana na hii saratani wanaweza kutibiwa na kufikia zile dawa ambazo tunaelewa kwamba ni za bei ghali. Asante sana, ni Daktari Elias Meli ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi kinachohusika na kupambana na magonjwa ya kansa katika nchi yetu kutoka Wizara ya Afya. Leo tuko hapa kuhamasisha wananchi kuhusu magonjwa ya saratani. Kama serikali kuu tukikuwa na ile partnership na serikali ya county zetu zote 47 tunaendelea kuhamasisha wananchi kuhusu haya magonjwa na tunawaeleza kuwa kansa sio ugonjwa ambayo unaua vile ilikuwa hapo awali. Sasa hivi kwa sababu ya utafiti pamoja na serikali yetu imeweza kuweka mikakati kuhakikisha kuwa tunaweza kuchunguza na tunaweza kutibu.
nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa nĩ uge wa maabitha arĩa mohĩgĩrĩire ndeto ĩgiĩ kũrigĩrĩria mũrimũ wa kansa na to mũrimũ ũyũ tu wa njĩra ya ũciari gatagatĩ-inĩ ga atumia ĩndĩ nĩ kansa cirĩ ciothe na koguo nĩ rĩtana kũrĩ aikari guothe kaunti-inĩ ya Naikuru gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũtigĩrĩra ciana ciao cia tũirĩtu nĩ ciacanjwo kana nĩ ciaheo njanjo no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru ngũhũrĩre mwaro mwena wa studio na rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio muno Robert Maina kuma kuu kaunti ya Naikuru na tugicoka gũkũ studio ndagĩtarĩ ngwamba gũthomere imwe cia ciũria iria tũramũkĩra kuma kũrĩ eroreri kugerera namba itu ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 22488 harĩ na mũndũ na ngwĩciria aiguire kaũndũ kau kuma mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio ũroria koguo mũndũ ena mũrimũ wa HIV ndũngĩkorwo ũkĩrutwo kanyama kau tũrogaga gũthiĩ gwĩkwo gĩthimi no urutwo na njuge ona mũndũ ena mũrwaru wa HIV tũmũtritaga ta mũndũ ũtarĩ na mũrimũ ũcio wa HIV ũndũ wa mbere nĩtũmanikajaga makanyua dawa nĩ tondũ manyua dawa ũhoro wa HIV ũikũrũkaga nginya rĩu mwĩrĩ ũkahana ta wĩ free no nginya mathi na mbere na kunyua dawa koguo tũtritaga mũndũ wa HIV o ta mũndũ o ũrĩa ũngĩ koguo nĩ marutagwo kanyama kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũroria arauga ndonete kahinda gake ka mweri kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe no ũkorwo arĩ ũgwati-inĩ hatirĩ na thĩna kwaga kahinda nĩ tondũ mũndũ no age kahinda nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ kũrĩ tũganagia kwaga kahinda primary na secondary primary nĩ kuuga harĩ mũndũ aciarirwo ũguo na kuma rĩrĩa aciarirwo ndarĩ ona kahinda koguo cio tũkamenya hihi ciĩga ciake itiakũrĩte wega no mũndũ ũkoretwo akĩona kahinda gakarũgama nĩ tugaga ĩyo nĩ secondary nĩ tondũ hena gĩtũmi na itũmi imwe na itikoragwo itũmi nene tuge rĩngĩ mũndũ nĩ anyihĩte mũno aka lose weight kana akongerera tuge mũndũ nĩ ena stress ya mũthemba mũna nĩ ũndũ wa hormones iria cirutagwo cia stress hormones nĩ citũmaga periods ika affect cycle na periods igatuĩka cia kũra mũndũ angĩkorwo nĩ athiĩte bũrũri ũngĩ no weather nĩ cenjetie period nĩ ciũraga twauma hau harĩ tũmĩrimũ tũtiganĩte tuge ta ingĩ ciĩtagwo PCOS polycystic ovarian disease nĩ tũmaga periods ciume koguo ikoragwo rĩ tũndũ ta twa hormones ka tũndũ ta tũhundagweta na hatikoragwo hena ũndũ mũru koguo hatirĩ handũ hutanĩtie na cancer koguo hau tũgagĩkorwo tũmenye ũguo na gatho nĩ hendaka kamwe nĩ ũndũ wa andũ a HIV mũndũ wothe aranyua ndawa cia HIV na HIV akamĩkaga sure nĩekwo pap smear nĩekwo via villi tondũ rĩmwe pap smear ĩrĩ goro no via villi nĩekagwo nginya nĩ nurses via villi nĩ kanyamũ mandagĩtarĩ mathiaga makahaka karangi getagwo iodine okorwo hena mũrimũ hihi ũngĩkorwo rĩ cancer nduoyaga ndawa ĩyo iodine ĩyo ũikaragwo rĩ pale no cervix mwena ũrĩa mwega ũkoragwo rĩ brown tũkamenya ũcio nĩ mwega koguo nurses acio nĩ matrainĩtwo na tuona mahaka iodine ĩyo nĩ mekuona cervix healthy njega nĩ tondũ ĩkuoya brown yothe okay no mangĩona cervix ĩna icigo makamenya cervix ĩno ĩna kĩ ĩna gathĩna koguo ithuothe tũtĩkĩre gũthimwo kuma health center-inĩ tondũ andũ nĩ matrainĩtwo thirikari-inĩ ĩkĩte wega mũno ĩgatrain nurses ũhoro wa via villi ĩyo ona matekuga atĩ nĩ megũthiĩ kũndũ kwĩna pap smear tondũ pap smear ĩroneka kuma level 4 gũthiĩ na igũrũ no via villi ĩ kũndũ gũkũ kũngĩ na magĩrĩire nginya gũtrain community health promoters mahote gwĩka nyamũ icio cia via villi nĩguo ihote gũteithĩrĩria andũ o mũndũ wa HIV ageka kaingĩ nĩ tondũ immunity nĩ ikũrũkĩte koguo nĩ matendaga kũnyitwo nĩ cancer icio ona cancer cia breast na cancer cia kũndũ kũngĩ nginya cancer ya skin na cancer ya cervix onayo koguo magetĩkĩra gũthimwo kaingĩ gũkĩra andũ aya angĩ magathimwo after 2 years every 2 years mũndũ wa HIV no athimwo ona every 1 year na ngĩona gacaini kanini ta kau twagweterwo harĩ horo wa gathakame karauma gĩko kĩrauma tũrua tũramenya nĩ twa mũthemba ũrĩkũ ona akorwo ndaninĩte mwaka agathiĩ akarorwo na agekwo pap smear kana via villi ndagĩtarĩ kĩa mũico tũtanathiĩ na mbere na ndereti he mũndũ ũrauga etagwo Mĩrĩ kuma mwena wa Naikuru na arauga akuhĩrĩria kuona kahinda nĩ onaga gĩko ta ciumia 2 ũguo mbere ya gũkorwo akiona kahinda gake ka mweri no akorwo ona icio nĩ dalili tugaga hihi
Ungĩkorwo out of the norm, out of uria oko ni horo wa kahinda kau ka mweri gathiega, wone kaundu kena ũtiganu, kĩũria kĩa mbere kwĩyũria, especially gĩko kĩrauma na ndũrakĩonaga, karuo karoka na ndũrakĩonaga, gĩko especially gĩko kĩna brown na gathakame kanini, ũtanamba kuga hihi nĩ hega kana ũkauga hihi nĩ hormones icenjetie, ũka make sure pap smear yaku nĩ njeke na nĩ ĩkĩtwo within 2 years na ũkerwo nĩ njega. Njoke he kĩũria kĩu kũrĩa atumia maumaga gĩko kĩu 1 week or even weeks before, na kĩo nakĩo gĩtũmaga mamenyaga atĩ kahinda gakwa ka mweri kĩhakuhĩ gũka. Ũngĩna ndanjia kuona gĩko gĩkĩ kĩrauma kĩhana ũũ, kahinda gakwa nĩ karoka, koguo nĩ nomo. Ndagĩtarĩ, tũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ ciũria, ũhoro ũyũ wa gũthimwo tondũ nĩguo tũrateterithia mũno, mũndũ agĩrĩirwo kwambĩrĩria rĩu gũthiaga gũthimwo ona atarĩ na ndariri kumena mĩaka igana? Mũrimũ ũyũ wa cancer ya cervix, na nĩkĩo tũrawaria ũmũthĩ na nĩkĩo thĩ yothe kwĩna mweri ũyũ, nĩ tondũ ta rĩu gũkũ Kenya twĩna about 5,000 cases, na at the end of 1 year nĩ tũra lose half yao. Na warora nĩkĩ kĩratũma, warora statistics ya 5,000 ya andũ acio, na nĩ tuona atumia arora matũhe history ta Kabura anjĩrĩirie atekũigua ũndũ, no nĩ tondũ nĩ arona andũ kũrĩa andũ mathi magathimwo, nĩ arona andũ marathimwo, nĩ arona ibuku rĩandĩkĩtwo rĩkandĩkwo nginya akĩũria thiĩ ageke atĩa, agathimwo. Koguo gũthimwo kwĩ bata mũno, na rĩrĩa mũtumia amenyana kĩmwĩrĩ, ona akorwo nĩ rita rĩmwe, agĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria ũhoro ũcio wa gũthimwo. Ndageterere auge atĩ niĩ ngathimwo mwaka ũngĩ kana ngeka atĩa, nĩ tondũ cell ĩmwe ya cancer ya cervix ĩikaraga mwĩrĩ ĩgĩcenjagia ta mĩaka 10-15. Okay, imwe nĩ cenjagia na ihenya toguo tũkũgweta tondũ wa HIV, tuge rĩngĩ immunity, kana na kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũhana, kũrĩ matengatengagĩra na ihenya. No on average itekaga around 10 to 15 years. Na nĩkĩo tũrauga regular pap smears, regular VIV, regular kũroragwo nĩ mandagĩtarĩ, ũgathiaga kaingĩ waigua kaũndũ karorwo. Nĩ tondũ ũngĩnyita cero ĩtananina mĩaka 10 kana mĩaka ĩrĩa ĩkũnina ĩtananjia kwĩyonania, nĩ ũkũhona tuge atĩ horo wa 100%. Okorwo nĩ operation ta ĩyo mekĩtwo ũgekwo na mũrimũ ũcio ũkarutwo na ũkarutwo. Ndũkũhũthĩra mbeca nyingĩ, ndũkũnyua ndawa nyingĩ, ndũgũthiĩ mathibitarĩ mũno, kangĩmenyeka o rĩrĩa ge kanini karanjĩrĩria nĩgekũhota gũthondekwo. Koguo tugaga as long as mũndũ nĩ amenyanĩte kĩmwĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwanjia gũthimwo ithimi icio cierĩ. Thengio mũno ndagĩtarĩ, na reke kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tũthiĩ na mbere na kũigua kuma kũrĩ ageni arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa makĩria nĩ gũtũthomithia maratũthomithia na rũgano rwa kũheana mwĩhoko kũrĩ mũndũ hihi erĩtwo arĩ na mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari. Harũni Njoroge wa Maina. Thengio mũno Gathoni, mũrĩ na ndagĩtarĩ Mũrage, ona ithuĩ tũrathiĩ na mbere na gũtap ũgĩ kuma kwĩ ndagĩtarĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Naguo mwena wa studio tuthiĩte na mbere kwaranĩria na Catherine Njeri o hamwe na Rose Rhoda Kabura, arĩa nĩ andũ matoranĩtie mbara-inĩ ya mũrimũ ũyũ wa cancer ya njĩra ya ũciari. Na tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, Catherine, nĩ ũgũtwĩrĩte rĩu mwĩ hamwe na Kabura onokorwo mwĩ matũra ngũrani, wĩra wanyu rĩu ũkoretwo wĩ mũno rĩu kwarĩria andũ, kũmera ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer in general na bata wa gũthimwo. Twanjĩrĩrie hau harĩ we Catherine, andũ mamũkagĩra ndũmĩrĩri ĩno na njĩra atĩa, andũ maugaga atĩa mũndũ wa mwĩra wera atumia kanitha-inĩ, maugaga atĩa gũkĩringithania atĩ mweri ũyũ nĩguo nĩ wa kũririkania andũ bata wa gũthiĩ gũthimwo maũndũ megiĩ mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari? Niĩ nĩ thiaga harĩ andũ, harĩ atumia mũno kũmera hena bata wa gũthiĩ kũrorwo, gũthimwo, wĩmenye ũrĩa ũhana. Okorwo ndũrĩ ni sawa, okorwo wĩ naguo ũthiĩ ũthondekwo tene ni tene, ndũgeterere nginya rĩrĩa ũrĩ kũrĩa nĩrĩo ũrĩthi gũthimwo ugage nĩ ũraturwo. Thiĩ ũthimwo thaa ici,
na ni ukuhona okorwo winaguo hena ungi ukuthi umwire akwira we tatiga kunjira ni ndukanjire horo wa cancer ni kabanguite ete kumenya niguo ni ngatigana nake tondu ucio ni wendi wake njiraga mundu thie turathiira nie thi hari we ni undu waku okay riu tari mundu waigwa mundu auga kiundu ta kiu kia hi ni kaba agimaugaga ati usilolijua alikudhuru andu tacio riu no kumatiga kana kuri kundu ngingika iguru ri ogwo ni ngimutiga ndimwira guthimo ni kwega kaba umenyete uri ohana niguo ndimwiraga tondu auga we ni ndikwenda gukua ni undu wa tondu ni gukorwo na stress nyingi mara thibitari na ndiri mbia nona ngamwira thi uthimo to nginya ukorwo na mbia uhoro wa ithimi naguo ukoragwo hana atia ona ukorwo tari we wa utwirire wahetukire gikundi takia Beyond Zero ni kuri marehi kana gukoragwo kuhana atia Beyond Zero yokite ta clinic uria mama Lucy etagwo mama Margaret Kenyatta athia gutwara clinic yo handu riu magaguthima okorwo wina murimu niguo ukero tumuthibitari yo hau hakuhi nawe tatwire atiriri uhoro wa ithimi ni tuigua kuri andu tariu andu amwe makirega uhoro wa guthimwo ri ni kuri andu matetaga ni undu wa ithimi icio ati ni cingagirira mundu muno ndiretha kiugo gia gikuyu na githungu maugaga intrusive gukorwo ati ithimi icio na ni njui ndagitari ni gutwira kana ni kuri na maundu macenjetie ati kana mundu no athimwo mundu atekuhungurwo mwiri muno ni uhoro wa mati ithimi ici imwe ni cihunguraga mwiri wa mundu muno ni hakwa ni ndahungurira uguo raugaga gikuyu kigure ndakuhũthĩra ni ndaingĩrirwo mũno ni ndaingĩrirwo mũno rĩu thaa ici takiũĩ kana hena ithimi ingĩ tofauti niĩ no hakwa ni nda uguo rauga kũhungurwo no tiruo ona wahungurwo tiruo no handũ hanini tu arafu agutige ona kurora ugu ikatirwo koguo ti undu ruo ndugetigire guthi guthimwo very good Kafura ngurio kiuria kiu andu we uri mundu riu teithagiriria andu matura-ini uhoro wigie ugima wa mwiri wathie kumera uhoro wigie fata wa guthimwo tene guthie thibitari mundu akarorwo nigetha mundu angikorwo ni murwaru akamenyeka o gatene wakorwo ndukiri murwaru ukamenya o gatene andu maugaga atia moyaga ndumiriri ona njire hana atia andu thina uria munene makoragwo naguo ni kuuga ati ugithimwo kwiruo ucio niguo thina munene tondu akorwo kuri angi mathimitwo mokaga kuhenia aria angi riu nake agetikia handu hawe athie we mwenyewe eki ati no riu nie ingithie tondu health promoter thie ndimwire unajua mimi ndio niliingia hii kazi ndio nisaidie watu ndiingirire wira uyu ati kwirutira ni undu wa kindu kingi tweko nie ni ndahonire ndamenyekire stage cia mbere na nginya thaa ici ndi wira uyu uguo guthie tene ni guteithiriria utige guthikiriria rumors cio na kuu acio na kuu wethie mwenyewe witware na riu ngiona mundu ni arega biu kuuga maundu mage kana ki jethaga health promoter ura turiganitie riu tukamucerera nake kwanza riu akorwo ni mundu rume nigetha riu tumuiguithie biu nigetha riu agetikira others kumagia riu health promoters manjiririe riu guthie round andu aingi ni maretikira tita hau mbere uguo no kurathie gucenjetie uguo no kurathie gucenjetie tita haria tene arafu riu thibitari cia thiri ni cianjiririe guthima ni twiragwo tubange atumia na ku kijijini thibitari cia refo cia thibiu riu makambiriria riu guka nigetha riu magatiga riu gukorwo ati andu matiremenya na tondu wira-ini iyo igie uhoro wa gutambia
ugima mwega wa mwiri matura-ini ri ni ukuona ta he bata thirikari kuhetukira akorwo ni ministry ta ya ugima wa mwiri ikorwo igikirira uhoro wa guthomithia andu bata wa guthimagwo bata wa screening ici nigetha one muhuthirie wira inywe mwe kuria matura-ini na andu magie na uhoro wa kumenya ati muhuhu kana rumors iria ikoragwo kuo ticio ciama. Riu thirikari haria rugamire kana uria uge wao moe ni moire health promoters na wira uria tukoragwo tukiruta ti munini ni wira muingi ni twagirirwo gukorwo onako tu health promoters kuri angi ni andu athomu makinyite refo ya uthoma na riu acio mangio matureinwo saidi no mahote gukorwo magitariria andu kidani sana tuni andu mena githomo na ni mongererwo githomo riu ni mekwenda health promoters ona mongererwo mathomo nigetha mahote guteithia andu. Very good. Rugamiro hau Kafura na Catherine tobe tuhiuke kuria mwena wa Thika twaranirie na Moses Gige agiturehera uge wa aikari a mwena ucio kaunti-ini ya Kiambu. Asante, nie ndi Thika tauni na umuthi ndina muiretu yaha na ndina mutumia onake uri haha nani na umuthi ndenda twaranirie na umanjire kana hihi ni makoragwo makiheo githomo gia kuigana kigie cancer ya njira ya uciari kana hihi ni mabundithagio uria mangihota guthie magithimwo mamenye menayo uria mangihota hihi gukigitira guthie thibitari guthondekwo ambiria na ritwa riaku unjire kana maundu maya mothe ni mukoragwo na uhoro ucio. Hamari twajitagwo Kate Muyuro na reke njuge gutire na information yeheanagwo ati uria ithu twita airetu ati mundu afataire kumenya ati ena murimu wa cancer ya njira ya uciari na koguo no nyende guikia ihoya kuri arigitani na andu othe manyitaga itemi thiini wa ugima wa mwiri matuhe githomo kiiganu tondu andu aingi mamenyaga ringi mundu ena cancer ya cervical cancer ringi already murite stage 4 na koguo tungiragwo atiriri ati ici nicio dariri kana ici nicio signs and symptoms of cervical cancer hihi andu aingi matigikwa makihinyiririo ni murimu uyu. No urie honge citiganite ringi kambuni iria ciandikite andu matiganite kwina atumia ku mandikitwo onokorwo ni thirikari honge citiganite makanyitanagira na mathibitari nigetha gutigirira ati ni moka guthomithio maundu maya. No njurie andikani aria mandikanite na tondu ni tukiandikaga atumia ni twetikirire guthoma na koguo position nyingi ni ithwe twina cio thiko ici koguo no njurie aria mandikanite ni maheanage kanya na kana makanyitanira hamwe na arigitani gugakorwo na screening kou akoneta mawira-ini gukarehwo andu aria marathima andu mirimu onako ginyagia atumia onako ni mirimu ya cancer kana mirimu iria ingi yothe. Okay, ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku reke riu twaranirie na mamu haha onake agitwire hihi kana we ni akoretwo na umenyo ucio wigie cervical cancer. Tagwo Helen Wakigia ni tukoragwo na information ya cervical cancer no andu aingi aria mekuria macinani ndiciragia mathikagiriria radio makagia na information no nie ni joy andu atumia aingi ni mena information yo but maregaga guthimwo cancer ni undu wa process karia gakoragwo hori niko kauga tumaga atumia makaigua ta culture yao etaramatikiria uragweta process kai itikaga ihinda rigana atia niki andu mekagwo magithimwo nyamwe. Of course ka process gatikoragwo wega thaka tondu no nginya ugithie urute nguo ciothe makorore na kuu thiini na ni atumia maigua guo ati toria HIV ugiuga no ugie na self test ino no ngoro no nginya ukorwo na mundu uthomeirie horo ucio tondu liquid iria kana mucus iria ri hekara iria itumaga ukamenyeka kana ni no ugie cervical cancer na angikorwo ti muthomu ri mutumia ndangimenya koguo tu encourage atumia mathii thibitari matungane na andu aria mena professional aria mathomeire. Ringi atumia aria mena umenyo makeria ni aria me matauni-ini kuria icagi-ini amami aitu acoco aitu tuiretu twitu mabatie gwikwo ate nigetha nao makigĩa na information ino. Information ya tuiretu ri thukuru-ini ni tuthomithagia reproductive system no tutikinyaga handu ha guthomithia mirimu iria mundu agiaga ya cervical cancer tondu yo ni reproduction koguo no mathie form 1 to form 4 ni kuri hindi yo mathomaga maundu maya no atumia aingi aria marathie thibitari tondu thibitari cinginya gicagi mutumia no egwatirie ati ndangikorwo amenyete uhoro uyu na no aria makigiagira ciana mucii mundu atekwenda by the way ni ignorance mundu ria ra ignore otherwise thirikari tu ya bururi ni koragwo itengete maundu ma cervical cancer na magathomithio mathibitari-ini
wa atumia kwaga gukorwo makienda ni undu wa ka process. Okay, nĩ ngatho mũno Helen nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika gũkũ Kariũa karacina gũcina no tũgũthiĩ na mbere na ũkĩruta wĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Asanta Moses Ngige, thengio mũno nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a kũu Thika na nĩ macokia no igua madam fulani hau akiuga akĩũria kĩu gĩgiĩ ũrĩa mĩrimũ mĩingĩ andũ rĩmwe mangĩkorwo magĩtigĩra nĩ ũndũ ũrĩa hihi andũ makoragwo makĩingĩrĩrwo mũno maũndũ-inĩ mao ma thiri nĩ mandagĩtarĩ. Nĩ twĩna ndagĩtarĩ Mũrage gũkũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo agĩtwĩra kana he kaũndũ karacenjia maũndũ-inĩ macio. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tũrĩ na Catherine mwena ũyũ o hamwe na Kabura nake Gathoni wa Njihia ena ndagĩtarĩ Mũrage. Tobe tuikirie o hanini tu tutemerwo matemo ma mohoro maria tuguthomerwo cihanda thaa 7 ni Waweru wa Nyambura tucoke tuhunduke tuthie na mbere na tafarira ya uge waku. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. No igire rwimbo rwa kwanza ruga thithini yaku no kaundu kahũthũ hihinya *812*789#. Ririkana kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini Maria tukuharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Aikari a Nyahururu gũkĩrĩra thirikari ya Laikipia makiuga ndĩbangĩte wega harĩ kũhũrana na mĩtino ya mĩaki. Athuri kũmba gĩkundi gĩa kũrũmbũiya ũgima wao wa meciria mwena wa Nanyuki. Na aikari a Mangereca gũcangarĩrwo nĩ ũtheri thutha wa gũtambĩrio thitima mĩciĩ-inĩ yao. Rũciũ thigũkũ ona niĩ ngacina ũhotani waku wothe, ngũcina maũndũ maku mothe, merirĩria maku na iroto ciaku, niĩ ngũcicina ciothe. Mweroreri tugakwamũkĩra rĩngĩ mĩtambo-inĩ nĩ itena ritũ rĩa mũthia ya ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Koguo tũgũthiĩ na ihenya nĩgetha tugerie gũkorwo tukĩarĩrĩria maũndũ maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ndagĩtarĩ Wachira he ũndũ wĩyumĩririe kuma kũrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio no na ndĩrona andũ magĩtwandĩkĩra gũtũria ũhoro wĩgiĩ njĩra iria ihũthĩkaga gũkorwo mũndũ agĩthimwo mũrimũ ũyũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Amwe magakorwo mena guoya nĩ ũndũ wa either kĩrĩa mũndũ anaigua kana kĩrĩa mũndũ eciragĩria. Okay, nĩ ndaigua ũhoro ũcio na ndaigua na arĩa twĩna studio ona arĩa moria ciũria ta cio mũtumia ũcio waria Thika. No njuge atĩ yes, mũndũ nĩ aingĩragwo na thĩinĩ mũno nĩ tondũ he kanyamũ tũingĩragia getagwo speculum, no nginya kaingĩre tondũ njĩra-inĩ ya ũciari ĩyo ya haha kĩanda ĩkoragwo handũ thĩinĩ, koguo no nginya tũmĩkinyĩre, no nginya twĩkĩre kauga speculum. No ũrĩa andũ mekaga nĩ tondũ ũguo rĩu ũndũ ũcio warĩtie na nĩ wario ha studio na wario nĩ mũtumia ũcio Thika na ithuĩ nĩ njũĩ no tũkũgwetete maũndũ-inĩ macio. Andũ nĩ mathiaga me tensed, mageciria hena ruo rũingĩ mũno rũgũkorwo haha, ona amwe meciragia hihi nĩ operation ĩrathiĩ gwĩka, reka operation ndagĩtarĩ arathiĩ gwĩka nĩguo one na kũu thĩinĩ. No ũrĩa twendaga gwĩka nĩ gũtarĩria, tondũ mũtumia angĩthiĩ akĩmenyaga yes
no gakorwo ke uncomfortable no athi ahorerete na arumirira ndagitari arauga tondu iraga mutumia akahuthia ciega ciake agacoka akahuhia deeply ja na thiini gaspekira mukau ni twikagira nyamu etagwo lubricant koguo rira wagekira kanyorokago thiini wega na rira rahuhia thiini naja uguo mwere ukehingura okay na pap smear kana via vilai itekaga ta seconds tontaga smear no tole ogehunyita to maguta uguo hake uguo to no kanyamo kau twekaga uguo uko ukiuma no horo cio gathira no ru atumia mathia meyumitie maigua hihi tukigiria kanyamo kau makeyumia makiria eke njuge mahitia mara manene maumaga hi hari thie ndagitari tutikaga time gutariria atumia acio komera atiriri muthimu ihuthetie mwiri nitugikira kanyamu explanation maundu mothe kwanera mundu undu akehariria ona ungihuriro thimu wirwo he mundu anyuretirwo ni aretirwo no nginya make ona uge no collapse no ngianjiria kuharirio ni uguthie no horo ucio no gakorwo ugatuika successful undu ragi ni tuli na self testing HPV no go traino to go twero horo wa community health promoters matraino horo wa self testing kanyamu mundu akerwo athie room yake ya private agaikia gaswab kau agaswab gacoka gatumwo koguo yo opportunity iho na gatiruo ti uncomfortable nitaga swab taturaekagira matu uguo nyamu twa matu kanyamu takau ugakaigeria njira-ini yo ciari no kurogo kaigeria ginya thiini ugakarotate uguo hanini uguo gacoka riu ugakaiga wega gacoka gatuma gathimwo koguo no encourage andu hatikorogo na ruo ndagitari na ithuĩ twĩtĩkĩre gũtarĩria arĩa maroka tũkamatarĩria kahora na tũgeka kahora na ithuĩ twĩtĩkĩre kũhuhia na nja na thĩiniĩ nĩ kaũndũ ka ndagĩka o ta ĩmwe na ũhoro ũcio gathira na no ga save muoyo. Ndagitari nĩ nguonete mũndũ ũgũtũrĩtie kana kanca ĩno ya njĩra ya ũciari no ĩgirĩrĩrie mũndũ gũkorwo akĩoha nda? No ĩgirĩrĩrie na njĩra ici nĩ tondũ ĩrahutia cervix. Koguo cancer cervix tarire thiete muno ne deformaga cervix. Okay, twanona atumia magĩkana cancer of the cervix na nĩ aritu. Na tugakorwo na hatĩka-inĩ muno ya balance ũhoro wa cancer na ũhoro wa gũkua mwana nginya akinye hingo yake. Tugakorwo tukiũrania, tugakorwo twĩ mandagĩtarĩ maingĩ, mandagĩtarĩ ma cancer, gynecologist tani, tugacokanĩria meciria tũgwĩka. Koguo tikuga atĩ cancer cervix mũndũ nayo ndangĩheo mwana. Na harĩa amwe makoragwo tairĩtwo nĩ imena rĩngĩ ta nyamũ ĩngĩ twĩtaga CIS kana nĩ hingo cells tũranjĩrĩria na nĩrenda kũgĩa mwana tũgekaga surgery kanini na tũgũkĩria ũhoro wa operations na andũ surgery kanini tũkageria kweheria kĩrĩa na kagĩa mwana. Nĩ ũhoro wayo ndagĩtarĩ tondũ thaa ici tũthiĩte gũtiriha. Mũthia gũtiriha. Ũhoro wa mĩthondekere. Koguo cancer ya cervix no ĩgirie mũndũ agĩe mwana no tũtiugaga nĩ cause nĩ tondũ ĩrathũkia hau. Tena amangĩoka macereirwo mũno ta stage 4 makoragwo marĩ arwaru mũno. Koguo rĩu no ũhoro wa kuohanda na kĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ problem. Tweka iyu iria tutarĩirio harĩ na tutarĩirio wega mũno mũndũ athiaga akarutwo kanyama twĩkaga staging. Na staging nĩyo twĩraga tũgũthondeka mũtumia ũyũ atĩa. Stage 1 nĩ kũrĩ 1A na 1B. Icio nĩ njega no ciĩko operation na mũndũ atuĩka wa kũhona ona ndekũnidi ũhoro wa gũcinwo kana ũhoro wa ndawa. Twathiĩ stage 2, 2A na 2B. Stage 1 nĩ kuga ĩrĩ haha cervix-inĩ ona ndĩ handũ yumĩrĩte. Na stage 1 ona ndĩonekaga na maitho. Niweka pap smear na weka biopsy yo ukerwo. Stage 2 ni rona henaga cancer. Okay? Kakoge ke cervix-inĩ kana gakorwo kaumĩte gakanyita njĩra-inĩ ya ũciari. Tondũ ngĩona njĩra-inĩ ya ũciari ĩthiĩte ũguo na ga cervix gagacuha ũguo. Koguo cancer yo yumaga njĩra-inĩ hau njĩra-inĩ ya ũciari hau cervix-inĩ ĩkanjia kwambata na wall ya njĩra-inĩ ya ũciari. Ĩyo ĩngĩ nayo ĩkambata na thũngĩ ya mathugumo ĩgacoka yũke yambatĩte na gũkũ yũkĩte nginya higo-inĩ. Ũguo nĩguo cancer ya cervix ĩspreadaga. Ti kaingĩ mũno wone ĩgĩũka gũkũ nda. Ũguo nĩguo ĩspreadaga. Ĩkambata na njĩra-inĩ ya ũciari na gũkũ ũguo nja kana ĩkambata na thũngĩ-inĩ ya mathugumo ĩgacoka ĩkanjia kwambata na gũkũ kĩni. Tondũ andũ aingĩ na cancer cervix arĩa makuaga moragwo nĩ ũndũ wa kidney failure na anemia ũhoro wa kuura thakame magakĩrwara mũno makĩria. Koguo operation tũciĩkaga kuma stage 1 nginya 2A. Kuma 2B tutikaga operations. Tuĩkaga mũndũ chemotherapy na radiotherapy na andũ nĩ mahonaga wega mũno.
na kuma hau stage 3A na 3B koguo rĩu nĩ nyitĩte okorwo nĩ ta kidney na thũngĩ, na stage 4 no yanjie gũcera, no yethe kũndũ kũngĩ gwa gũcera ũguo, ĩyo nĩyo stage 4. Nĩyo nĩ chemotherapy na radiotherapy. Rĩrĩa tweka pap smear, na gĩtũmi kĩa pap smear kana via virae nĩ kũnyita tũ cells tũu tene, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twĩkaga tũmaũndũ tũngĩ, nĩ tarĩ ta gũcina twĩkaga cauterization, nĩ tũhũthagĩra rĩngĩ ice ĩtagwo cryotherapy, na rĩ tũcanjarĩ tũngĩ twĩkaga ũgeka cone biopsy, ũgatinio ka area kau ũgacoka ũkarũmĩrĩra mũndũ na pap smear kana via virae. Ũguo nĩguo twĩkaga, na icio nĩ itũmaga mũndũ ona atũre, okorwo nĩ mũirĩtu mũnini agĩe ciana, aiganie ciana na ndagakorwo na thĩna. Bata nĩ arũmĩrĩre pap smear, tondũ manjagia rĩmwe pap smear thutha wa mĩeri 3, thutha wa mĩeri 6 na mwaka, yakorwo ĩrĩ njega tũkaribati ũhoro wa mĩaka 2. Ndagĩtarĩ tũgĩtiriha vaccine ĩno ya HPV ĩthecagwo tũirĩtu tũigana atĩa, na he mũndũ kũrĩtie angĩkorwo na thĩ wa mĩaka 30 no akorwo agĩthecwo njanjo ĩyo, na ĩrigagĩrĩria mũrimũ na gĩkĩro kĩigana atĩa? Vaccine ĩyo nĩ njega mũno, ĩragirĩrĩria nginya more than 80% kũgĩa cancer of the cervix. In fact it's more, even some studies nĩ cirauga even more than 90%. Koguo hena bata mũno wa gũthecwo, na tũrauga iyo yukaga wega muno muno mundu atajĩtie kũmenyana kĩmwĩrĩ, na nĩkĩo ũrona tũrarĩrĩria, na nyonia he mũtumia ũcio wa Kajiado nĩagwetire ũhoro wa ciana ciake cia mĩaka 9, iyo nĩyo age. Tondũ nĩ ũrĩa ngũgwetete kabere tũkĩanjĩria tabarĩra nĩ ngugĩte atĩ tũrona tũirĩtu twitũ nĩ tũranjĩria kũmenyana kĩmwĩrĩ tene mũno, 11 years 12 years, koguo tũkanjĩria 10 matambĩte kũmenyana, nĩ ĩkoragwo very very effective. Arĩa mamenyanĩte kĩmwĩrĩ no korwo nĩ 30 kana nĩ 40 years, ona nĩ tũramahe nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ tondũ HPV nĩ tũmĩthemba tũingĩ. Koguo no korwo nyitĩtwo nĩ maybe nĩ namba 5 kana 6, no ndũnyitĩtwo nĩ icio ingĩ. Koguo ngĩthecwo nĩ kũhota kũgirĩrĩria iria itakũnyitĩte. Koguo nĩ tũrahe andũ othe nginya arĩa mamenyanĩte kĩmwĩrĩ. Thengio mũno, ũcio nĩ ndagĩtarĩ Wachira Mũrage, na ciũria ciuma nyingĩ mũno no nginyagia tũkorwo tũgĩtiriha, no ndereti ĩno tondũ no ĩgũgĩthiĩ na mbere na njĩra mĩthenya ĩngĩ, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtambĩria ũũgĩ ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun. Thengio mũno Gathoni, mũrĩ na ndagĩtarĩ nĩ gũtũthathaũrĩra maũndũ rĩu marĩa marikĩru, maũndũ megiĩ science ĩgiĩ maine na ũrigiti wa mũrimũ wa cancer makĩria ya njĩra ya ũciari. Rĩu ona ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tiga gũtiriha, tũgũkorwo tũgĩtiriha mwena ũyũ. Tũrĩ na Catherine na Kabura. Catherine, twanjĩrĩrie tu harĩ we, tũkuoya ndagĩka ta 2 ũguo. Nĩ twarĩria ũyũ nĩ mweri wa kũririkania andũ bata wa gũthimwo na ũhoro wĩgiĩ ũrigiti wĩgiĩ mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari. No nĩ kũrĩ andũ a bata, nĩ twakorwo tũkĩarĩria andũ arĩa mwaragĩria kũu matũũra-inĩ, mũkera ikundi cia atumia, mũndũ nĩ athiĩ arorwo. No nĩ kũrĩ andũ angĩ marĩ a bata mũno makoragwo me thutha wa mũndũ kĩũmbe, metagwo andũ a bamĩrĩ. Andũ a bamĩrĩ marĩ na itemi rĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithĩrĩria o enyewe na andũ ao, gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ merana nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ thimwo thiĩ, na akorwo nĩ marĩ na mũrwaru thĩinĩ wa bamĩrĩ yake, marĩ na itemi rĩrĩkũ mũno kũũmĩrĩria mũrwaru ũcio nĩgetha ahote nginyagia kũhona? Catherine. Andũ a bamĩrĩ andũ a bamĩrĩ marĩ na itemi rĩrĩkũ rĩa kũhinyĩrĩria mũndũ etĩkĩre gũthiĩ gũthimwo? Angĩ nĩ maregaga, no niĩ nĩ njĩraga andũ mathiĩ, kwanza nĩ njĩraga aciari hau twĩnamo mere ciana ciao ithiĩ ithimo. Angĩ makauga ũyũ wakwa nĩ agwĩtĩkĩra, ngamwĩra ndũmwĩre athiĩ athimwo, tondũ ĩyo nĩ njĩra njega mũno ya kũmenya mwana waku ũrĩa ahana. Thabarĩ-inĩ ya tuge mũndũ nĩ mũrwaru na nĩ athiĩ nĩ arigitwo, thabarĩ-inĩ ĩyo ya kũhona, andũ a bamĩrĩ harĩ ũndũ mateithagia na kũũmĩrĩria mũndũ, he ũndũ mabatiĩ gwĩka ta kũũmĩrĩria mũndũ
ni ekuhona kana ni kumwenda mukamwira uri kuhona ona tiwe wika kuri ona ingi hena ungi ndathire kwariria akorago kuka ngemi ndamwaririe agithi gwiko ari na ya nyondo na ni ndamwaririe ngimwira uguthie na umire wega ugore nani haho uguthie ugore haho nona haha wangora haha niho kangora uguthie na umire so ndukamake ona wathi ku ndukaigue kwina thina tondu no kindu giguthi kindu to honie kironda ucoke hone okay uguo andu a family mena itemi ria bata muno hari mundu murwaru thank you muno Catherine Kafura tugitiri hari reke ngorie ciĩgie mũrigo wa ũrigiti mũrigo wa thogora wa ũrigiti hari ũndũ kũngĩkwo kana twambe tũranie thogora ũyũ wa ũrigiti ũkoragwo ũhana atĩa thogora wa kũrigita cancer nigetha tũcoke tũranie kana hari ũndũ kũngĩkwo nigetha thogora ũcio nyihanyihio family riria makorwo ni mũrimũ ũyũ kana mũndũ ũmwe arwara aingĩ nĩ matuĩkaga depressed uguo ni mekunidi ona ukuheo support ma counseling tondu wakorwo angemendagia indo ciothe mucio gaikara nduri onaki na bado murwaru arikia kuhona mundu wa family onaga ari ona hinya taru ni ungindora uguo kuona ndina hinya ati no ngwirire ni ndarwara cancer no mwiri ni watigirwo wina mathina maingi ndingihota wira muritu riu andu a family mekwendwo mone mundu ti gwetua aretua ni mwiri wekire atia warwarire no ndangihota undu ucio mundu ucio muritu riu uhoro wa korwo ni uhoro wa githirikari no uhoro wa matibabu ni no hoe muno wakorwo ni thibitari ta ici nene tondu ti murimu wa guthondekwo ici refo cia thi na akone shaira rugamirira muno refo cia thi wathie thibitari ta Kenyatta no ukomire utuike admitted nigethe kurugamirire na wetu nduru ni wambire ni undu gukorwo immunity yaku ni yathire thi maita maingi tukoragwo tugithie thibitari na riu guthie thibitari ku ona andu a family tu ni ta manogire ni gukorwo thaa ciothe ni mareka atia ni mararuta riu uguo murwaru agatigwo stranded arigitwo ni atia tondu riu ona wathio nako ni thibitari teyo nyamu teyo ndiraguteithia uguo no ingihoya muno andu a cancer mahote muno guteithiririo nigetha ona agithie thibitari ni aramenyeka uyu ona horo wa matibabu gwake ni thina na nikio kira resort muno andu aingi gukua tondu wa kwaga kuwa matibabu maiganu ni undu wa mbeca okay sawa thank you muno ucio ni Rose Roda Kafura ni mutorania wa murimu wa cancer ya njira ya uciari mari hamwe na Catherine Njeri onake no mutorania wa murimu uyu ni akoretwo akiruta wira na marigititwo na makahota mundu gucokereria mihango-ini yao ya o muthenya maundu-ini megie kwimathira na ni makorwo magitutariria gathoni uhoro wigie thabari iyo yothe na kiria gibatie gwikwo uhoro wigie kwitikira uhoro wigie andu guthie gwikagwo screening nigetha mundu akamenyaga ugima wake wa mwiri uri ohana nigetha akamenya mwerekera uria ungi ekuoya na maturirikania ati ukorwo na mundu eritwo ni murwaru cancer uthimitwo no kamenya kawe murwaru cancer oyothe ti gikuo it's not a death sentence ni kuga ati no ajiririe mihango ya urigiti na uke wega na Isabel arauga atiriri kuria mitambo-ini ati nderigite guthikiriria show imuhete ugi kana educative ta ino uguo tucokerie mwiroreri onake ngatho ni undu wa gwitikira kwaraniria na ithui na gushare uge wake na ithui na tugakorwo tukimuthikiriria na ni kindu ugia bata tuthie na mbere na gukurania na ndereti ta ici na ni ngatho kuri ndagitari wa Shira Murage uria wateithia gukorwo tugicokeria ona mwiroreri ciuria iria angikorwo nacio no waigua wa bata ni gukorwo ati ona ukionaga imwe cia dalili iria
irakuhiriria cia murimu uyu ungikorwo ni uthiete na ugathimwo na ukerwo nduri na murimu hau ndugugikorwo na guoya no angikorwo nduri urathie guthimwo ona wonete ndariri cikorwo ni cia murimu wa cancer kana ti cia murimu wa cancer urikaraga na guoya tondu ndui niki kingigikorwo kirathie na mbere mwiri-ini waku nie njitagwo Gathoni wa Njihia ndirakwendithiria mĩaraho mega nina nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina wa Weru wa Nyambura niwe up next na mohoro ma Inoro mĩaraho. Thank you.